kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume. Sana nigetha tuthie twike nduke witu egutuonera kihoto uria Ngai witu egutwendera muthenya wa umuthi. Nitwahingura na mahoya ona nituinite nituthathaitie na no tuguthathaia no tukuhoya no tukugoca ona no tukwaria kiugo o kuringana na uria Ngai witu ari ona twagiriire muthenya wa umuthi. No ndinyihie muno ndi mbere-ini yanyu ngihoya tuthie thiini wa maandiko thiini wa Isaia 56 tondu kiugo kia Ngai nigituragia mundu muoyo. Kiugo kia Ngai kimwe nikiohoraga mundu. Kiugo kia Ngai maundu maria mangi mothe ni magathira no kiugo kia Ngai gitire hindi gigathira. Kwoguo nituthie hamwe thiini wa Isaia 56 nigetha tuthie na mbere. Na karibuni sana muthie mukiukaga thiini wa kesha na Ngai no ekumurathima na no ekumwika wega. Twambie muraini wa mbere na niguthoma. Jehova ekuga atiri, turai mumenyereire matuiro ma cira wa kihoto na mwikage maundu ma uthingu, ni undu uhoro wakwa wa kuhonokania ukirie guka. Onaguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuguuranirio. Haleluya. Ate Jehova ekuga atiri, turai mumenyereire matuiro ma cira wa kihoto na mwikage maundu ma uthingu, ni undu uhoro wa kuhonokania ukirie guka. Onaguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuguuranirio. Matuiro ma cira ma Ngai ma kihoto nitumoe o wega ni tondu ni mari thiini wa maandiko thiini wa Thama 20 maria marauga ndukanagie na Ngai ingi tiga Ngai uria uturaga tene na tene.
makauga tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Ngai. Makauga tĩaga thabatũ cia Ngai no ciamũrage. Makaiga ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ. Makaiga ndũkanaiye na ndũkanatharanie. Matuĩro ma kĩhoto ma cira ma Ngai nĩ marĩ ho. Na Jehova Ngai aratwĩra tũtũre tũmamenyereire. Atĩ nĩ ũramenya wega biũ kwĩna matuĩro ma cira ma kesha nĩ twaiguithanĩirie ũguo. Araika a Ngai marĩ ho. Aira marĩ ho nĩ tondũ maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ tũrigicĩirio nĩ aira ngiri itangĩgereka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya Friday ya gatatũ nĩ gũkoragwo na kesha, no ũkamenya we ndũngĩũka kesha no rĩo haha hakuhĩ. We ndũngĩũka kesha, nĩ kũrĩ na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kesha. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ũtũre ũmenyagĩrĩra cira wa Ngai wa kĩhoto ona matuĩro marĩa atuĩte, tondũ mũthenya wa kũhonokania nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũcio no cira ũmwe wa kĩhoto, na mau no matuĩro mamwe ma Ngai, tondũ nĩwe ugĩte tũgomanage kaingĩ ma, na nĩ twaranĩirie na tũkĩiguithanĩria atĩ nĩ tũrĩtũnganaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o Friday ya gatatũ kwĩna kesha. Na kuoguo tũgakoragwo rĩngĩ nĩ tũragwa kĩgeranio, na twagwa kĩgeranio tũkeritũhĩria mĩtũrĩre, tũkambagia kũũria karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra matuĩro ma cira tũmamenyagĩrĩre na tũmarũmbũyagie, tondũ haleluya, mũthenya wa kũhonokania wa Ngai ona mũthenya wa kũguũranĩrio ũhoro wa ũthingu nĩ ũrĩkĩtie gũkuhĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa matuĩro ma cira marahingio na tũrathwo tũmarũmĩrĩre, twathagwo tondũ ũcio nĩ watho wa Ngai na nĩwe ugĩte gwĩkagwo ũguo. Koguo ti gũtũthaitha atũthaithaga tũmenyagĩrĩre thabatũ, nĩ kuuga aigaga tũmenyerere thabatũ tũciamũre. Haleluya. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ũndũ ũcio no ũkarũgama mũthenya ũmwe na no ũgakwarĩrĩria, na ndũkahotwo nĩ cira, tondũ ndũgakorwo nĩ ugire ũgĩkũmbanie kana ũgucagucie mũrengeti, tondũ nĩ gũkoragwo na heho nene mũno thĩinĩ wa kesha. Na kuoguo rekei twĩrirĩrie kũmenyerera matuĩro ma Ngai ma cira kũringana na ũrĩa kiugo gĩake kĩrathiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũraini wa kerĩ. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio, ona mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũikaraga amarũmĩtie mũno, owe ũrĩa ũikaraga amenyereire mũthenya wa thabatũ, agatiga kũũthũkia, ona akarigĩrĩria guoko gwake gwĩka ũũru. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra atĩ gũkena nĩ mũndũ ũcio wĩkaga maũndũ macio. Gũkena nĩ mũrũ wa mũndũ ũcio wĩkaga maũndũ macio, tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ gũkoragwo na ũciari mwega, na nĩkĩo harerwo mũrũ waku. Kĩrĩa gĩciarĩkĩte wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ wonganĩrĩirio na ũndũ ũngĩ na hakagĩa na mũrũ waku. Harerwo gũkena nĩwe mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio, ona mũrũ waku ũrĩa ũrũmagĩrĩra maũndũ macio, ona akagiragĩrĩria guoko gwake gwĩka ũũru. Koguo kĩrĩa gĩciarĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kĩgiragĩrĩria gwĩka ũũru, tondũ tũciarĩirwo o gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria, gũtuonera mweke ũngĩ
ona gutumenyithia ati ni kuri na muru wa mundu uri ociarikite thiini waku. Kwoguo nduri wiki wina kiria uciarite kiumanite na wega wa Ngai, ni tondu wa kumenyagirira irira cia Ngai witu. Tutikananoge ni gwika wega, ona tutikananoge ni gukaga thiini wa nyumba ya Ngai. Gutiramakania ngarama iria tuguthie, gutiramakania minoga iria tukunoga, gutiramakania hathara ni cia mithemba iriku, ta ati Ngai witu ndetigaga atari muira o ruciaro, nawe ni agutuite muira wa muthenya wa umuthi. Kwoguo rekei tugiragiririe moko maitu gwika maundu moru. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri muraini wa gatatu, ninge mundu wa kungi uria wegiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atĩrĩ, ti-itherũ Jehova nĩekũnyamũra andigithanie na andũ ake, ona kana mũndũ ũrĩa mũhakũre arekwo oige ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndariĩ o ta mũtĩ mũmũ. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩtaranĩrio na andũ a kũngĩ kana tũgĩtaranĩrio na andũ arĩa ahakũre, haha nĩ haronania no harĩ kĩndũ gĩtingiarĩte gĩtigarĩrĩire, tondũ mũndũ mũhakũre ndangĩciara, no nĩ herwo atĩ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ ekwaria oige ahana ta mũtĩ mũmũ. Haleluya. Tondũ mũtĩ mũmũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩciara, ndũrĩ mathangũ, ndũrĩ hwang'a, nĩ mũmũ o ũguo. Haleluya. Naguo thĩinĩ waku ndũkanareke, tondũ na kiugo kĩa Ngai no gĩatwĩra tũtirĩ hĩndĩ tũkarekwo kana mũndũ ũrĩa mũhakũre oige rĩu ndariĩ o ta mũtĩ mũmũ. Haleluya. Nake mũini wa rwĩmbo nĩ ainire na akiuga atĩ ndigacoka kuga hana ta mũtĩ mũmũ rĩngĩ, hana ta mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 1:2 nĩ maraiga ũguo, mũtĩ ũrĩa ũciaraga o hĩndĩ ya maciaro yakinya, tondũ mĩri yaguo nĩ ĩgucagĩria maĩ. Haleluya. Ndigacoka kuga ndĩ ta mũtĩ mũmũ rĩngĩ, hana mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ. Haleluya. Thĩinĩ waku ndũkanaige ũhana ta mũtĩ mũmũ, ona ngiro nĩ ũrona ta ũmĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra ona akorwo wĩ mũndũ wa kũngĩ, ona akorwo wĩ mũndũ mũhakũre, ndũkanaige ũhana ta mũtĩ mũmũ, tondũ Jehova ndagetĩkĩria kanua gaku kaige ũguo. Na kwoguo wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa kuona ta ũtarĩ maciaro wĩ namo, aria thĩinĩ waku na uge ndigacoka kuga hana ta mũtĩ mũmũ rĩngĩ, hana ta mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ. Maũndũ maku ũramarora ũkona nĩ momũ. Tha cia Ngai nĩ nyingĩ na cirokaga kwerũha o rũcinĩ, tondũ Ngai nĩwe ũraria na kiugo gĩake, tondũ nĩwe wĩna bata na kĩndũ gĩothe na mũndũ wothe ũrĩa ombire na moko make. Gũtirĩ mũndũ agirĩrĩirie ũhonokio wake. Kwoguo kuhĩrĩria Ngai, nake nĩ egũgũkuhĩrĩria na nĩ egũkuonia maũndũ manene na ma ũtugi na akũguũrie thĩinĩ waku wone we ndũhana ta mũtĩ mũmũ. Kwoguo shaitani nĩ atige kũrehe maheni thĩinĩ waku, agĩkwĩra ndũrĩ ũndũ mwega ũngĩka,
wĩna wĩra mũingĩ mũno ũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thĩinĩ wa njĩra ya Ngai. Reke thĩinĩ waku kũinage ũgoci wa Ngai o hĩndĩ o ithaa na ndagĩka, tondũ ũguo nĩguo Ngai onete kwagĩrĩire. Ndigacoka kuga ndĩ ta mũtĩ mũmũ rĩngĩ, hana mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ. Hallelujah. Mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ nĩ ũrutaga maciaro mega ta marĩa kwambia rĩu ũrĩrutaga. Ũciaragĩre Ngai maciaro ta ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ ciaragai maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira. Na kuoguo ũhoro wa kuga tũhana ta mĩtĩ mĩũmũ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtihana mĩtĩ mĩũmũ. Tũrĩ andũ arurie wega, andũ marĩciaragĩra Ngai kwĩ nduma kana kũrĩ ũtheri, gwĩ thayũ kana gũtarĩ thayũ, gwĩ kĩeha ona gwĩ gĩkeno. Tũtirĩ hĩndĩ tũkaiga tũhana ta mũtĩ mũmũ, tondũ nginya kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũkania thĩinĩ wa Isaia. Arĩa mũrathiĩ mũkĩingĩraga tũrathoma maandĩko thĩinĩ wa Isaia 56 twambĩrĩria mũraini wa mbere twĩ mũraini wa gatatũ. Na nĩ twathoma mũraini wa gatatũ twĩ mũraini wa kana. Nĩ gũkorwo ũhoro wa andũ acio ahakũre mamenyagĩrĩra thabatũ ciakwa na magethurĩra maũndũ marĩa ndĩkenagĩra nĩmo, na makarũmia kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, Jehova ekuga ũũ: nĩngamahe handũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa harĩa harigicĩirio nĩ thingo ciayo, ona ndũme magĩe igweta rĩega gũkĩra rĩa kũgĩa na ihĩ ciao ona airĩtu. Ti-itherũ nĩngamahe rĩtwa rĩrĩa megũtũũra metagwo tene na tene, rĩrĩa rĩtagacoka kũriganĩra. Kuoguo ona korwo nĩ ũrona wĩ mũhakũre, ndũrĩ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ na iũndũ marĩa managũkora kana maũndũ marĩa waneka, ũkona ona ndũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona ndwagĩrĩire ona hanini. Nĩ kũrĩ na mweke ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũrerwo Ngai nĩ agakũhe handũ thĩinĩ wa nyũmba yake nyamũre harĩa harigicĩirio, na handũ hau nĩ hakĩrĩte nginya ihĩ iria ũngĩaciarire korwo ndũrĩ mũhakũre, ona hagakĩra airĩtu aku arĩa ũngĩaciarire korwo ndũrĩ mũhakũre. Na kuoguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Atĩ na no agacoka agũhe rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩtakariganĩra tene na tene. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ arĩa marĩ nyũmba ĩmwe maiguanĩte, nĩ tondũ wĩ nyũmba ya baba nĩ ũtengeirwo handũ haku, na ni ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ndengeirwo handũ hakwa, na twaiguithanĩria na mũgambo ũmwe, tondũ ona ngiro wĩ mũhakũre no hana mũtĩ mũmũ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraiga no ũrũmagĩrĩra irĩra cia Ngai, na no ũmenyagĩrĩra mũthenya wa thabatũ. Nĩ ũmenyaga ona ngoro ndirathiĩ kanitha nĩ ũrĩa ndĩ mwĩhia-rĩ, nĩ gũthiagwo kanitha. Kuoguo nĩ tondũ wa gwĩka o ũguo tu-rĩ, Ngai agagũtengera handũ
haria hagukorwo na uhonio waku, haria hegukorwo na ihonokero riaku, haria hegutaurania maundu maria me thiini waku, maria magire mundu wa kumataura, no gaikaraga ukionaga uhana ota muti mumu. Na kwambia muthenya wa umuthi ndukanacoke kuga uhana ta muti mumu, tondu nitwerwo hena nabathi yaku iria etengetwo ni Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Angikorwo geragia maundu na matikinyanagira, ndukanaige uhana ta muti mumu. Ni werirwo ni ukuheo ritwa ritakariganira tene na tene. Kwoguo gia na gikeno no gia na thayo, wambiriria gucaririria njira ya Ngai uria ihana. Kila mundu ni aretwo na mwito wa haraya, toria maandiko maugaga riria Paulo aragiria kanitha akameraga ati ninjititwo na mwito wa haraya, naguo ni kuga ninjititwo thie iguru. Haleluya! Na mwito uyu wa haraya ni wa gukuonithia maundu maria utoe umamenye, tondu mwito ucio ni ugutuma uthie haraya, ugukinyanirie nginya guthie iguru, ukinya matuine kuria Jesu Kristo ari, kuria Ithe Ngai ari, kuria mari metereire kuguuranirio kwa ariu a Ngai, marikie kuorwo maruri mao, marikie kuhunjia nginya mehumbite makonia, marikie kwaria nginya mahumbitwo thoni, marikie kwanirira uhoro wa uhoti wa Ngai, ona gutari ihinda ria kwanirira ndungata cia Ngai. Rekei twetikanie na mwito uyu twititwo wa haraya, toria Paulo arekagia kuga. Na mwito uyu niguo iriuka ria mbere riria rikariukwo ni atheru othe aria moimite minyamaro-ini minene na matigana gwithukia na andu anja, indi marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga. Ucio niguo mwito wa iguru. Kwoguo ndukauge uhana ta muti mumu, no uciarire Ngai maciaro, tondu ni akuhete ihinda ringi, na nikio etagwo Ngai wa ihinda ringi. Hwaini wa umuthi ni kuri na ihinda ringi riakwa na ihinda ringi riaku, riria riraheanwo ni Ngai we mwenyewe ni tondu wa gutwenda ona gutuiguira tha. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 7, acio onao ningamatwara kirima-ini giakwa kiamure, na ndume magie na gikeno muno thiini wa nyumba yakwa ya kuhoerwo. Mahaki mao magucinwo ona magongona maria mangi mao ni magetikirika mari kigongona-ini giakwa iguru, nigukorwo nyumba yakwa nigetagwo nyumba ya kuhoyagirwo ni nduriri ciothe. Ningi Mwathani Jehova owe uria ucokagiriria andu a Israeli aria matoire maikitio na kiano ekuga uu atiriri, hamwe na acio ri ningacokereria andu angi mathie hariwe meonganiririe na andu acio ake kiumbe o aria macokereirio. Verse 9, atiriri, inyue nyamu ciothe cia githaka ukai muninane. Ningi inyue nyamu ciothe cia mutito-ini ona inyue ukai. Arangeri ake ni atumumu nao othe matire undu moi, acio othe matarie ta ngui itaragia ikaremwo ni kugamba, matoire marotaga makomete thi, na othe no kwenda mendaga gucunga makome. Hallelujah. Ni uraigua
uria kiugo kia Ngai kirauga nyamu onengetwo ya githaka-ini kana ya mutito ndingĩigua na ndingĩũka tondu ndingĩmenya. Ngũrani ya mũndũ na nyamu nĩ gũkũrana maũndũ, tondu mũndũ nĩ aheirwo ũkũrani nĩ Ngai na nĩkĩo akũranaga. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga wĩcirio na aga kũrũmbũiya ũhoro wa Ngai, nĩho haha maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 12 moigaga atĩ mũndũ aciaragwo ahana ta gĩcaũ kĩa ndigiri, atĩ mbugwĩro ciake itigithũkanagio na nyamũ o hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũrũmbũiya matuĩro ma Ngai ma ciira, agerekanagio na nyamũ, ona hagathiĩ hagakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ toro nĩ gũcũnga makenaga rĩrĩa maracũnga, ona makahana ta ngui iria itaragia. Na kuoguo nĩ tondũ wa kwenda Ngai twekorire twendete Ngai makĩria. Rekei tũmwende tũtigithũkanio na nyamũ, tondu twina wĩcirio tukamenya nyamũ ona icingĩanĩrĩrwo itingĩigua. No we waigua mũgambo wa Jesu ndukae kũmia ngoro, o harĩa ũrĩ tiga kũmia ngoro yaku. Waigua mũgambo wa Jesu tiga kũmia ngoro, igua mũgambo no hingũre, tondu kiugo kia Ngai gĩtwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania arũngie mũrango-inĩ nĩ kũringaringa araringaringa, nawe hingũra nĩgetha atonye, na nĩgetha weheranio na ũtigithũkanio na ũnyamũ, na ũtigithũkanio na gũkorwo wĩ mũtĩ mũmũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 11 atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa, nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini, othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, magethiĩra na njĩra ciao ene, nao ene mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Haleluya! Ngai tũiguĩre tha no tũteithie, tondu mũndũ kũringana na ũrĩa ombĩtwo na ũrĩa aciarĩtwo, mũndũ nĩ eyendete, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩaigire atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwenyewe. Mũndũ nĩ mũndũ nendaga gwĩcarĩrio maũndũ ma kwĩguna we mwenyewe e wiki, no Ngai ndarakenio nĩ maũndũ macio. Na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩanĩrĩra, tondũ tũtirenda gwĩcarĩria o maũndũ ma gũtũguna o ithuiki, tũrenda maũndũ ma gũtũguna twĩ nawe, tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Waigua kĩrĩa ngaĩirwo nĩ Ngai nawe wagaĩrwo, tũkambararia Ngai hamwe, maandĩko maya magatwagarara, tũkaga kũgerekanio na ngui kana nyamũ, tũkaga kũgerekanio na arĩithi acio akoroku macaragio o maũndũ ma kwĩguna o enyewe. Na kuoguo mũrata wa Ngai, kuhĩrĩria Ngai na wende kũgĩa na ũkuũku, tondu kiugo gĩatwĩra acio makorokete nĩ kwaga ũkuũku, na nĩkĩo maretwo ngui nĩ maandĩko. No ithuĩ tũrĩ andũ maamũrĩtwo nĩ Ngai na magathurwo, tondu atũciarire na agĩtũthura na agĩtwamũra na agĩtũtheria, na nĩkĩo mũgambo wake ũtahũaga o mũthenya o mũthenya, ũkĩanĩrĩra, ũkĩhoya, ũkĩhera, ũkĩgoca Ngai, ũgĩcokia ngatho, tondu Ngai niwe ũrerutĩra wĩra na e wĩra-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 12, ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩ, ũnganai ndĩmũrehere ndibei, na ithuĩ tũcoke tũtereme.
njohi ĩrĩa ndũrũ twĩhũnĩrĩrie mũno, ningĩ rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ, ona oro mũthenya mũnene mũno ũtangĩheanĩka ũrĩa ũhoro waguo ũtariĩ. Kwoguo twĩtigithũkanie na acio maraiga ũhoro wa ndibei atĩ nĩ twĩhũnĩrĩrie na tũtereme, tondũ rũciũ gũkahana o ta ũmũthĩ. Kwoguo ũreka maũndũ marĩa matarakenia Ngai, ũkĩmenyaga wega maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ mararia wega, na makaiga njohi ĩheo mũndũ ũrĩa ũkirie gũkua. Njohi nĩ kuoha yohaga mũndũ, njohi ĩragwo ĩheo mũndũ ũrĩa wĩna ũcũngũ ngoro. No we ũraiga njohi ĩno reke twĩhũnĩrĩrie na tũtereme, tondũ rũciũ gũkahana o ta ũmũthĩ. Kwoguo ahunjia no gũtũra matũraga managĩrĩra na maragia, no gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe ũhoyaga Ngai. Nĩ maheni maku, ũcio nĩ roho wa maheni. O rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira. Nĩ arĩ na arĩithi ake arĩa moimĩranĩtie ngoro nake, arĩa marĩithagia andũ ake na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Gũtiramakania kana ũmwe eka ũrĩa eka, mũtaraga othe nĩguo mahana. Ũira wa Ngai ndũgathira na ndũkahwa, ũgũtũra waragio matukũ marĩa mothe tũgũtũra, nginya Jesũ akagĩra kanitha o ũhoro wake ũkĩaragio. Na Ngai ndetigaga atarĩ mũira. Kwoguo rekei tũkuhĩrĩrie Ngai na twende makĩria ma mũno kũmenya na gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, tũthiĩ hamwe twĩ karĩko, tũtwarane twĩ hamwe, tũgĩtongorerio nyĩmbo nĩ ndungata cia Ngai, tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah, wĩtũraga muoyo, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Jehova, wĩtũraga muoyo, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Naniĩ nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa wĩ mũtheru niĩ nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ngakũinamĩrĩra we mũtheru niĩ nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra we mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũgũthaitha gũkũhoya nĩ tondũ we nĩwe watũmbire. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũguo tũgũmithanĩtie gũkũ, athuri ona atumia, anake ona airĩtu, na nĩgetha Jehova wa matu tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kwaranĩria nawe, na nĩ tũĩ we ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩ ũgũtũthikĩrĩria wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, na tũkamenya wega o rĩngĩ Gideon ahotani na ita inini mũno, ona ithuĩ Jehova mwene hinya wothe nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na kũhotana kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkũhera mehia maitũ Mwathani tondũ ũramona wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ twecũthĩrĩrie na gĩcicio kĩa Maathani tũrekora tũrĩ o ehia, na rĩu tũkamenya wega atĩ thakame yaku Kristo ĩrĩa aitikire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtuĩke a kuoherwo mehia ũtukũ ona mũthenya. Na nĩkĩo tũtangĩconoka Mwathani tũkĩte mbere-inĩ ciaku ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai tũtwĩneane kũrĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtũthĩnja, tũtuĩke wa kũruta kĩrĩa Ngai tũgĩtagĩrĩire thĩinĩ witũ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha tũharĩrĩke ngoro citũ nĩgetha tũgatũrania nawe. Twetie hinya kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa Ngai mwene hinya wothe ũtũraga kuo, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa mĩrengo ĩrĩ na Mwathani, makerubi na maserafi. Twetia connection theru kuma kĩgongona-inĩ kĩu nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njatha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kũheo platform ĩno Mwathani nĩ Bishop John Gĩthirĩ, na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kwaria kiugo gĩaku tũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩ gũkũ Mwathani, tũkĩririkana ona Pastor Lucy Njoki Mwathani, ũrĩa ũkoretwo Ngai agĩteithania na Archbishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ũndũ ũcio tũtingĩoya oro ũguo nĩ tondũ wĩra waku Ngai mwene hinya wothe nĩ ũrĩ na anyitĩrĩri. Ona ithuĩ Ngai twĩ gũkũ Mwathani tũrahoya tũhe hinya Mwathani, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe watũtoranĩria nĩ tũrĩcokagia ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ twagĩgũtĩa na twakwambaria Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Reke Roho waku mũtheru Mwathani atuĩke wa gũtũikũrũkĩra, na nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe ũharĩrĩirie Mwathani ũtuĩke wa gũtũkinyĩra, nĩgetha Ngai tũtuĩke thigari nũmu cia kũrũĩra wĩra waku. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambarĩria ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ tumire mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, twatiga atumia ona ciana Mwathani ona athuri. Nĩ tũragũtũma kuo Mwathani ũmarĩithagie na ũmaikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaririkana andũ arĩa nao me barabara-inĩ magĩũka thĩinĩ wa kesha, ona nĩ tũramahoya Mwathani Ngai tũmamenyerere na ũmakinye ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No tũkũririkana bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe wa thayũ ũrĩa wĩkuo, ũndũ ũcio tũtingĩoya oro ũguo Jehova mwene hinya wothe, nĩ tondũ kũrĩa kwĩna mbara ona andũ matingĩhota gũthiĩ na ũtukũ Mwathani, no ithuĩ nĩ watũhe kanya kau ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtarĩ ũru tuonete,
Ũndũ ũcio tũgagũcokeria ngatho cia magegania. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũgĩtia Roho waku Mũtheru na nĩgetha atuĩke wa gũtũgwatithania ithuothe, nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩrĩetĩkia nĩ ũgũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Na thĩinĩ wa Kristo Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ wega nĩ tondũ ũguo twagomana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũndũ ũcio tũtingĩboya oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ nĩ gũthagathagwo kũnene mũno, nĩgetha tũke tũrũgame nja thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩgetha tũigue kiugo gĩake, tũmũtungatĩre nĩgetha agatũhe muoyo wa tene na tene. Na ngacokia ngatho nĩwe ũkinyĩte, ona ũyũ ũtakinyĩte hihi na nĩ ũratũigua thĩinĩ wa Theophilus TV, ona Mũrata wa Ngai TV, ona we hihi ndũrona no nĩ ũraigua, nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkũrathima na kĩrathimo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ngũina rwĩmbo nĩgetha njoke nyingĩre maandĩko-inĩ, nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrenda kuuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rũinagwo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na thĩinĩ wa nyĩmbo cia Roho Mũtheru, ti nyĩmbo cia kĩroho. Na akorwo hihi nyĩmbo-inĩ cia kĩroho rwĩho, no tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtwarana hamwe, na nĩgetha tũinĩre Ngai, nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rũkoragwo na ndũmĩrĩri nene, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ndĩrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaingĩra kiugo-inĩ. Namba 45 nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Rĩrĩ rĩakwa nĩ rĩa nyĩmbo cia Roho Mũtheru, no nĩ igũgĩtwarana hamwe. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango ĩhinya. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ andũ na araika. Njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũthingu na tha na ũhoreri, ona wendani nĩ ikahingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũthingu na tha na ũhoreri, ona wendani nĩ ikahingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ningĩ na hoto na ũhoro wa ma na ũtugi wothe nĩ ikahingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũnyia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yothe, na ciĩga ihingie wĩna mahungũro. Ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hungũro cia thũ ciĩtagwo ihaki, no mũthamaki Jesũ ndagacioya. Jesũ nĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Maũthaũtha ũnene na ũtha
nĩ tondũ kwĩ maũndũ makahingũrĩrwo na kwĩ maũndũ makahingĩrĩrio. Kwoguo nĩ twathoma ũhoro wa na twaigua ke tũcokere mũhari wemwe. Jehova ekuga atĩrĩ, tũrai mũmenyereire matuĩro ma cira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũhoro wakwa wa kũhonokanio ũkirie gũka, onaguo ũhoro wakwa wa ũthingu ũkirie kũguũranĩrio. Nĩ kũririkanio tũraririkanio, tũikare tũharĩrĩkĩte mũno, nĩ tondũ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani wĩ hakuhĩ mũno, na nĩ tũrabatara tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai, tũikare tũmenyereire mĩkĩre itũ ya maũndũ, nĩ tondũ gũcoka kwa Mwathani nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na maandĩko mau nĩ ngũmanyitithania na maandĩko mangĩ me thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 23, Athamaki wa kerĩ 23, na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 477. Nĩ tondũ Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ endete mũndũ mũno mũno mũno, na nĩkĩo oigire ndangĩenda gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Kwoguo niĩ nawe tũmenye twĩ mbere ya Ithe witũ, tũmenyerere kĩndũ gĩtagwo ũthingu na ũtheru, na nĩgetha tũgatuĩka a gũtonya gwa Ithe witũ. Thĩinĩ wa Athamaki ĩno wa kerĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wendo wa mũciari na mwana. Na wendo wa mũciari na mwana nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, nĩ kĩndũ gĩkoragwo na ũritũ mũnene mũno, nĩ tondũ ũngĩona mwana waku agĩa na thĩna, kana wone mwana waku e handũ hatĩka-inĩ, nĩ ũkoragwo wĩna ruo rũingĩ mũno, na ũgakorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩ ngũririkana mũtumia ũmwe warĩ na kana karĩ deformed. Kana kau karĩ na tũmawathe tũingĩ mũno, kena mĩaka kuma gũciarwo nginya mĩaka 10, ona gũtuĩka nĩ gacokire gakĩhurũka. Na kana kau hĩndĩ ĩrĩa ndakaroraga nĩ ndonaga ge thĩna mũnene mũno he mũciari ũcio, na arĩ ona wendo mũnene mũno na kana kau. Na mũthenya ũmwe kana kau nĩ karwarire na gakĩrehwo harĩa ndarĩ, na ngĩona nĩ gakũhurũka. Nake nyina tondũ ndarĩ ho, nĩ kũrehwo karehirwo nĩ andũ, nĩ acokire agĩũka agĩkora nĩ ndagatũma thibitarĩ nene. No gakĩnjũria, ndũkanjĩre mwana wakwa ndarĩ ho. Ndĩcirĩtie mũtumia ũcio hihi nĩ tondũ atũrĩte na mathĩna, kana kau kahurũka nĩ ekũgĩa hihi na gĩkindĩrio. Ambĩrĩirie kuga mbu nene mũno, tondũ mwana wake nĩ athiĩ. No ũkĩrora mwana ũcio ũngĩonire ta hihi kana kau kahurũke, mũtumia wa agĩe na kĩhurũko onake, no nĩ ũndũ wa wendo ta ũrĩa Ngai atwendete naguo, nĩguo warĩ na mũtumia ũcio. Ngĩcoka ngĩona mũtumia ũngĩ nake wagwĩte irima-inĩ rĩa maĩ, na agwa tondũ rĩarĩ iriku no rĩtiakĩrĩ na maĩ, akĩringĩka tondũ gũtiarĩ na rĩera. Arehwo harĩ niĩ, agĩgĩũka nĩ acokire agĩgĩũkĩra. Ũndũ ũrĩa wa mbere yoririe, ciana ciakwa ciĩkũ? Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũciari akoragwo naguo na mwana. Mwana wakwa hĩndĩ ĩmwe akĩgĩa na accident, akiunĩka guoko, na nĩ ndaiguire ndamaka mũno, kinya ngĩtiga andũ arĩa ndatungataga nyambe hang'ĩre mwana wakwa. Ngenda kuga atĩ wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno he mũndũ wa thĩ. No ithuĩ nĩ tũikaraga na mwĩro witũ, nĩ tũikaraga tũkeyoera ta thĩ ĩno ĩrĩ itũ, tũkariganĩrwo atĩ nĩ ihinda tũhetwo twĩrire nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kũhonoka gwakwa
honokete ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ ndambĩrĩirie na mwĩrĩ na ndingĩenda gũcoka na thutha ona hanini nĩ tondũ twaigua gũka kwa mwathani witũ Jesũ nĩ gũkuhĩrĩirie. Thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ 23 tũrenda tuone ũhoro wa mũthamaki wacokanagĩrĩria nyũmba ya Ngai wetagwo Josia. Nĩ rũgano rũnene na nĩ rũnene mũno, na Josia akĩambĩrĩria gwathana arĩ mũndũ mũnini mũno, no nĩ arĩ na wĩra mũnene mũno arutaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mekagwo matarĩ mega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na Ngai agĩkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Koguo mũthamaki ũgwĩtwo Josia nĩ arutire wĩra mũnene mũno kũu Juda na Jerusalem nĩgetha acokererie nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ kwĩ maũndũ moru mũno mekagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa yakĩtwo nĩ Suleiman. Na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha mũno nĩ tondũ Suleimani arĩ ndungata ya Ngai na nĩwe wakire hekarũ ĩyo ya Ngai, na Suleimani arĩ mũriũ wa Daudi. Na mũico wa ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Suleiman agĩtuĩka wa kũhoya mĩhianano. Nĩkĩo ndĩrauga niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ ndambĩrĩirie na mwĩrĩ na niĩ ndingĩenda gũkarĩkĩrĩria na mwĩrĩ, ingĩenda kũrĩkĩrĩria na roho nĩgetha tũgatũrania na Kristo wa Ngai. Nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ 23 twambe tũthome hau tũtanacoka na thutha nĩgetha tũigue Suleimani na nĩguo arĩ na igweta inene rĩ, nĩkĩĩ kĩa mũrũnda, nĩkĩĩ gĩatũma athiĩ akahoe mĩhianano. Na nĩyo 23 na mũheri wa 18 ĩkauga atĩa: namo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa marĩ o hau mbere ya Jerusalemu mwena wa ũrĩo wa kĩrĩma gĩa kũninanĩrio, marĩa Suleimani mũthamaki wa Isiraeli akĩire Ashiterothu ngai ya Azidoni ĩrĩa ĩrĩ thaahu, ona Kemoshu ngai ya Moabi ĩrĩa ĩrĩ thaahu, ona Milikomu ngai ya Amoni ĩrĩa ĩrĩ thaahu rĩ, mũthamaki ũcio akĩmĩthũkia akĩmĩgwatia thaahu. Tuona mũndũ ũgwĩtwo Suleimani ona athurĩtwo nĩ Ngai ndagire kũhoya mĩhianano. Na ũndũ ũcio nĩkĩo mwaigua twathomera ũhoro wa Isaia 56 tũikare tũiguĩte mũno, tũmenyerere maathani ma Ngai, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna ũhoi wa mĩhianano mũingĩ mũno. Ona ndũrabatara kwĩrwo, nĩ ũraiguithĩka thĩinĩ waku kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere matarĩ mega thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa makanitha. Ngai akumio thĩinĩ wa makanitha. Ndauga ũguo hihi andũ no maigue ta megũtuĩkĩra nda, maigue ta mekũmaka, no ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ roho wa Ngai ndangĩhĩtia. Na nĩkĩo mũraigua tũkĩrwo o hĩndĩ tũhũrane na ũhoi wa mĩhianano, tũikare tũgĩthaithaga Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kuo. Nĩ ngũthoma ĩno 23 Thamaki wa Kerĩ 23 tũgũthoma nginya 8 na nĩgetha tũigue, na nĩ tũgũcoka tũrĩkie na ibuku rĩa Mathayo 24 nĩgetha tũigue. Nake mũthamaki agĩkĩrekania nao andũ makĩmũnganĩra, athuri othe a Juda ona a Jerusalemu. Nake mũthamaki akĩambata agĩkinya nyũmba ya Jehova mena andũ othe a Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu ona athĩnjĩri Ngai. Ũyũ nĩ mũthamaki wetana andũ macemanie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akĩũngania athĩnjĩri Ngai, akĩũngania anabii ona andũ othe arĩa marĩ a matũũra ma Jerusalemu ona Juda. Toguo ni nawe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũnganithĩtio nĩ Kristo wa Ngai nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, tũiguĩre na matũ ũhoro wa kiugo gĩake, ũhoro wa ndũmĩrĩri yake, nĩgetha thutha wa ũguo rĩ, tũtue matua tũgũikara na mũikarĩre mũthemba ũrĩkũ. Ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe
arĩa anyinyi ona arĩa anene, nake akĩmathomera ciugo ciothe cia ibuku rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, o rĩu rĩonirwo kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, makĩiguagĩra na matũ mao. Atĩ monganire nĩgetha maigue ũhoro wa Jehova Ngai. Toguo ithuĩ tũnganĩte, tũtiũnganĩte haha nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, tũkĩte nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Na mũririkane ũyũ ona ararĩ o mũthamaki, Ngai aroteithia kũgĩa na athamaki mekũhota gũcokanĩrĩria andũ na kiugo kĩa Ngai. Na ngetĩkia ũndũ ũcio ndũrĩ hanene, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ atwendete, no kũrĩgĩa na athamaki marĩa acokanagĩrĩria andũ na makaria kiugo kĩa Ngai, toguo mũthamaki ũgwĩtwo Josia ekire. Nayo ithatũ ĩkauga atĩa? Nake mũthamaki akĩrũgama gĩtugĩ-inĩ, akĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na Jehova arĩ hau mbere yake gĩa atĩ nĩ marĩrũmagĩrĩra na nĩ mamenyagĩrĩre maathani make, ona ũira make, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na ngoro yake yothe, ona muoyo wake wothe, ona ekage maũndũ ma kĩrĩkanĩro kĩu marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Nao andũ othe makĩĩkĩra ho kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Atĩ mũthamaki ndarĩ ũndũ ũngĩ endaga o andũ matuĩke a kũrũmĩrĩra Jehova Ngai, mahingagie maathani make na matuĩro make ma ciira, nĩgetha Jehova Ngai etĩkĩre gũcoka thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Tondũ kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twehia, Ngai nĩ gũthamaga, roho wa Ngai nĩ kwĩheragĩra, tũgatigwo tũkĩhũrana ithuĩ enyewe. Na nĩ tũrabatara Ngai mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ona rũgendo rũrũ rũhũthahũthe. Ngai aroteithia bũrũri ũyũ, Ngai aroteithia ithuĩ enyewe, nĩgetha tũikare ta maathani make, nĩgetha Ngai one handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwoguo mũthamaki wacokanĩrĩria andũ tu nĩgetha amere ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, ũhoro wa maathani ma Ngai. Toguo na ithuĩ tũgomanĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, tũtiũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũkĩte nĩgetha tũigue ũhoro wa Ngai, ũtwake, ũtũkũrie, ũtũtũrie na mũmenye ũhoro wa Ngai nĩguo muoyo witũ. Na wenye akauga atĩa? Nake mũthamaki agĩgĩta Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ anyinyi, ona aikaria mũrango wa hekarũ, akĩmera marute kũu hekarũ-inĩ ya Jehova indo ciothe iria ciathondekeirwo Baali, ona iria ciathondekeirwo Ashera, ona mbũtũ yothe ya igũrũ matu-inĩ. Nake agĩcicinĩra mĩgũnda-inĩ ya Kidironi na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Jerusalemu. Naguo mũhu wacio agĩũtwarithia Bethieli. Tuona nĩ athana nĩgetha mĩhianano yothe yarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrutũrũrwo, na ĩgĩrutũrũrwo ĩgĩtuĩka ya gũcinwo na gũteo. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩhianano ĩrĩ kuo. Ĩno ya hĩndĩ ĩno yarĩ physical, nĩ kĩndũ wonaga na maitho, nĩkĩo ahotaga kũmĩnyita ĩkahũra nguo, akorwo nĩ ngai ya ng'ombe, ĩkauna nguo ĩkahũrwo ĩgatuĩka mũtutu, ĩgaitwo. No ũmũthĩ ũyũ nĩ tofauti mũno, nĩ tondũ ngai cia mĩhianano cikuo, no nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ciothe kaingĩ na kaingĩ nĩ ikoragwo ci thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na rĩu nĩ ikoragwo kuo, no andũ arĩa hihi mena roho wa Ngai nĩ megũciona. Kwoguo mũthamaki ũyũ akĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gwathana mĩhianano ĩyo ĩtuĩke ya kũrutwo na ĩkĩũragangwo, na mũhu ũcio ũgaitwo ũgatherera. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩtĩrwo nĩ mahinya na ma roho ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndĩrauga maũndũ nĩ kĩroho, no twage kũmenya, no tũngĩgeria gwĩciria twĩkindĩirie, no tuone atĩ ũndũ ũcio wĩho. Nĩ tondũ rĩrĩa tuoka nyũmba ya Ngai tũkoragwo twĩhokeirwo gũka tũigue kiugo kĩa Ngai, gĩtũtherie, gĩtũtongorie na gĩtuĩke maũndũ manene, no kaingĩ ti toguo gũthiaga.
Hindi ya mundu aikarite haria thi ni ugukora mundu ni tondu atinda iruga-ini ona aratafakari uhoro uria atinda agika kanitha-ini ndio no ni tondu kuria atinda ringi ikeno-ini kana maundu-ini mangi ari o hau agika mathabu make uria guthire na kiugo hindi yo ni hindi ya kirathi na mbere undu ucio umukuire ona ndareciria uhoro wa maandiko maria marathomerwo marathomwo hau kona-ini yake na meciria make ucio ni uhoi wa mihianano. Tugoka thiini wa nyumba ya Ngai ngathie kona iria ndigire ng'ombe yakwa itari ngame kana ndigire ng'ombe yakwa itari mahuti koguo ona muhunjia hindi arahunjia nie ndireciria uhoro wa ng'ombe yakwa uria irania kuu itari na mahuti no ndi thiini wa nyumba ya Ngai ucio ni uhoi wa mihianano. Ngoka thiini wa nyumba ya Ngai toria ndiraria maita maingi ngahingurira thimu ngambiriria kuona tukatuni twiho ndirona ukona andu makiina mathiathi ukona ni matuika ng'ombe mathiathi ukona ni matuika andu na wi thiini wa nyumba ya Ngai ucio ni uhoi wa mihianano. Ugikorwo thiini wa thimu ugakora ringi ni ukuona indo ta pornography ni ukuona maundu matari mega maitho makage no menye twihagia tukiona tugiciria ona tukihutia tugekora ni twihirie. Koguo thiini wa nyumba ya Ngai wahota kuona ta gutari no hoi wa mihianano no twacuthiriria thiini wa thi ya kiroho ni tukuona ni kuri no hoi wa mihianano. Koguo turabatara twimenyerere muno tuoka thiini wa nyumba ya Ngai tugakorwo twi very attentive ni tondu no ndagika nini ni ihinda inini tukahe Ngai ngoro citu tukahe Ngai kanya kau na nigetha tutikono turiehia mbere ya Jehova Ngai. Koguo ndukanauge hihi gutire uhoi wa mihianano ni tondu ria twaruta attention itu kuma kwi wira wa Ngai kana kuma gwi kihunjio Ngai onaga tuhana undu ungi na withano ikauga atia ningi athinjiri Ngai cia mihianano aria matuitwo ni athamaki a Juda agucinagira ubumba matiri-ini ma kundu gutugiru akimahinga gucoka gwika undu ona umwe matura-ini ma Juda ona kundu kuria gwathiurukeirie Jerusalemu me hamwe na aria gucinagira Bali ubumba ona riua na mweri na njata iria nene ona mbutu ciothe yothe ya iguru ati turona ona kuri andu aria athinjiri Ngai marutaga wira ucio nake akimarugamia kuruta wira ucio thiini wa nyumba ya Ngai ni turabatara tukorwo twi our brothers keeper tukaroranaga mundu na uria ungi tugekanira hinya ni tondu maundu ni marekwo me magigi mbere ya Ngai na toguo twerwo twathomerwo thiini wa Isaia 56 gucoka kwa muru wa mundu kwi hakuhi muno na ni uru muno tuhariririo hikio munene o na tukaga gutonya iguru na ithatha twikauga atia nayo Ashera iria yari kuu nyumba ya Jehova thiini akimitwarithia na kuu githaka-ini bari iria ingi ya Jerusalemu akimikinyia karũa-ini ga Kidron akimicinira o kuu karũa-ini kau ga Kidron agicoka akimihura igituika mututu naguo mututu wayo akiwikia mbere-ini cia andu aria matari igweta. Tuona undu urekwo thiini wa nyumba ya Ngai na nyumba ino muririkane ni yakitwo ni Suleiman na mundu uria wokire na Ngai we mwenyewe ni wokire kuhingura nyumba iyo akirehe iri wake gukigia ndogo na andu mationanaga no ni wona mawira maria ararutirwo kigongona giki ni kia Jehova Ngai tukaga guku tutungatire Ngai no Saitani ndari itheru ona ndaconokaga agiuka kurehe maundu make na nikio turabatara tuikare tuiguite muno thiini wa utungata wa Ngai tutikana tuike agutahwo andu aya maingirire nyumba ya Ngai o mundu athikona yake toguo ndirauga makiambiria kuhoya Ngai cia mihianano onacio nyumba cia umaraya wa arume na arume agicetheria onacio icio ciari thiini wa nyumba ya Jehova haria andu anja matumaga matama magucunjurio ma Ashera ati thiini wa nyumba ya Ngai
ona nĩ gwakoragwo na arũme kwa arũme. Na nĩkĩo ndĩramwĩra tũtige kuorotana, tũhoe Ngai. Nĩ tondũ no wage kũmenya mũno, no njage gũkũmenya mũno, no thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai kwĩ maũndũ marekwo matarĩ mega, na nĩ tũrabatara mũno tũgĩe na ihoya iritũ nĩgetha tũhote kũrutũrũra maroho macio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ roho wa Ngai ndangĩaria oro ũguo. Roho wa Ngai aragia ũndũ kũrĩ. Koguo niĩ nawe nĩ tũrĩ na jukumu nene mũno ya kũmenya atĩ nyũmba cia Ngai kwĩ maũndũ mararutwo kuo matarĩ mega, na nĩ tũrabatara tũrũgame ithenya. Na nĩkĩo ũhoro wa kesha wĩna bata mũno, nĩgetha tũgoka tũkaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkamenya tũkũrutĩrĩria ũhoro ha, na nĩgetha tũtuĩke a kũmomora magongona macio mothe, nĩgetha nake roho wa Ngai atuĩke wa gũtũteithia na gũtũtongoria. Thĩinĩ wa Mathayo 24, nĩgetha ndĩkie, nĩ tũrenda tuone wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Kristo wa Ngai, nĩ tondũ kwĩ ngombo njega na kwĩna ngombo njũru. Na rĩu niĩ nĩ ngwenda niĩ nawe twĩmenye twĩ ngombo mũthemba ũ, nĩ tondũ gũcoka kwa Mwathani kwĩ hakuhĩ. Na wĩra ũrĩa tũhetwo ũcio nĩguo ũkarorwo nĩ Kristo wa Ngai. Twaruta wĩra mwega tũthiĩ muoyo-inĩ, twaruta wĩra mũũru tũthiĩ iherero. Na kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, tũtigakorwo tũhũragwo nĩ heho tukũ tũgĩũka gũkũ, na mũico ũhoro tũgatuĩka a gũikio mwaki-inĩ. Na nĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 na mũhari wa 43 nĩho ngwambĩrĩria nginya hau 51. Na nĩ ngũthoma: ĩndĩ menyai ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Tũrerwo ũhoro wa gũka kwa Mwathani atĩ mwene mũciĩ angĩamenyire mũici nĩ aroka, ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Koguo niĩ nawe nĩ tũrabatara tũikare tũiguĩte mũno nĩ tondũ wa gũcoka kwa Mwathani. Tũikare tũiguĩte mũno nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ, tũmenyerere nyũmba citũ nĩ ngoro citũ, tũcimenyerere mũno mũno mũno, itigatuĩke cia atakwo nĩ mũcukani. Nĩ tondũ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte. Koguo ũhoro wa kũigua nĩ kĩndũ kĩna bata mũno mũno, nĩgetha Kristo wa Ngai angĩgacoka agakora tũharĩrĩkĩte. Nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie, nĩ gũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩ agoka thaa ĩrĩa mũterĩgĩrĩire. Atĩ tũikare twĩharĩirie mũno mũno, nĩ tondũ Mũrũ wa Mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa tũtecirĩtie. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrabatara mũno mũno, tondũ kaingĩ andũ aingĩ me ikeno-inĩ, andũ aingĩ mareka maũndũ o ta ũrĩa hĩndĩ ya Nuhu mekaga, na makeriganĩrwo. Na ũndũ ũcio wĩna ũgwati mũnene mũno, tondũ igũrũ rĩho nĩ tondũ witũ. Rĩu koguo no nginya tũikare twĩharĩirie. Neo 45 ĩkauga atĩa? Rĩu ngombo ĩrĩa ĩhokekete na njũgĩ nĩ ĩrĩkũ? O ĩrĩa yatuirwo nĩ mwathi wayo mũramati wa nyũmba yake, ĩheage andũ a mũciĩ irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Ngombo ĩrĩa ĩhokekete, ĩrĩa ĩhokeirwo mũciĩ wa mũndũ, ĩheage andũ ake irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Nĩ mũiguaga ngiuga handũ harĩa hagĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na mũthĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire. Atĩ ĩno ĩhokeirwo ĩheage irio mũciĩ irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, ĩheanage irio ta ũrĩa tũheagwo irio cia kĩroho gũkũ nĩ Pastor Lucy Njoki, tũkaheo irio cia kĩroho nĩ Archbishop, tũkaheo irio cia kĩroho nĩ athĩnjĩri othe arĩa mokaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩguo ũgatũheithia gĩtĩo. Ũndũ ũcio nĩguo ũgatũkĩrithia thũmbĩ, nĩ tondũ nĩ tũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo mbere ya Ngai tũtirĩ na ũcuke, nĩ tondũ tũrĩ andũ marehokeka. 46 ĩkauga atĩa? Gũkena-rĩ nĩ ngombo ĩrĩa ĩho rĩrĩa Mwathani wayo agoka
amekore egeka o uguo ati gukena ni ucio ureka uguo koguo we ukite thiini wa nyumba ya Ngai ona ni njukite rekei tugie na gikeno tondu nduria tureka undu ucio niguo wagiriire no riu ni tukuona ngombo iria njuru nigetha turingithanie ngombo icio cieri ngumwira atiri na number 47 ati ni akametua muramati wa indo ciake ciothe ati ngombo yo njega ni gatuo muramati wa indo cia Ngai ciothe na kiu ni kirigiro kinene muno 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 na ti guku thi ni kuria iguru koguo ni kaba twiriririe nigetha tutuo ngombo iria tutuike ngombo iria njega nigetha tukaheo uhoro wa uramati wa indo ciothe kuria iguru na riu ketuigu uhoro wa ngombo iria njuru no riri ngombo iria njuru ingikorwo yeira na ngoro atiri mwathani wakwa ndehiuha guka neo iteke kuhura ngombo iria ingi na kuria na kunyua hamwe na aria ariuri mwathani wa ngombo iyo ni agoka muthenya uria iterigiriire ona thaa iria itoi nake ni akamihura muno na amituanirie ituiro hamwe na hinga kuu nikuo gukagia kiriro na kuhagaragania magego uhoro wa ngombo iria njuru ni nginya tuikare tuiguite ndenda kwaria ngerekano nini turia nini he mundu twatigagirwo nigetha aturorage na mundu ucio ari o mundu raf ni atuhuraga muno ona twehia hanini tugakongorio tukaguthwo mutwe riu no wamukuhiriria wathiaga unyitite mutwe tondu no uri kongorio na hindi ya muciari arioneka agiuka haria mundu ucio akauga ona ciana ni irite ona matire na uru no tuhuritwo tukarora hamwe ni tondu ari o murori witu no ndaturoraga na njira njega na he muthenya umwe twagitigirwo o ta mithenya iri ingi nake akiumagara agithie kuhura mubira na ithu tukirana tondu ni athie kuhura mubira riu tukuhagira mbembe guku cia mitungo turie riu tondu riu ni tutigirwo na niwe waturoraga ndagikwira hindi ciatherukire uguo tukiona ni acomoka tukimenya no tugukongorio mitwe amen agikiingira na tondu twekirite nginya ikaraiha twakirwa nini okire agikinya rukuru kirugia thaburia iguru mwaki ukigia zutiaronanaga ni uria kuu kwagire ndogo amen tondu ucio ni twatigeirwo mundu murori utari mwega utari mwihokeku tutiaheire no tutionanaga ni tondu wa rukungu rubu uria ciombukite cia nyumba ngenda kuga atiriri ni nawe tutuike andu ehokeku ni tondu gatagati-ini ka maundu twaga kwihokeka ni tugukinya ruku ru twakinya ruikie mai iguru hindi tuokire guku thiini wa kigongoda giki tutiakinyeirwo ruku tuokire tukinyitwo wega na tukinyitwo na gitio na tukinyitwo na gikeno na nikio twi ha muthenya wa muthi tutiakinyeirwo ruku ati nigetha rumbuke iguru twakorire andu maraturora na ngoro theru na ngoro njega na nikio twi ha nginya muthenya wa muthi nike turore no namba 48 ringi na riri ngombo iria njuru ingikorwo yeira na ngoro ati mwathani wakwa ndehiuha guka na witeke kuhura ngombo iria ingi na kuria na kunyua hamwe na aria ariuri ati ithuĩ tuokire guku tugikora andu mataratuhura tugikora andu matwamukira na gitio tugikora andu matari na mbara tugikora andu ona mena tha mamenya kuria tugerereirio magiuka magitwikira oruga twaiguite tutikaruta wira wa Ngai ringi magituhe mwihoko ringi twaiguite tuthirite tukuite magiuka magituhe muoyo ringi thiini wa Kristo Jesu koguo uhoro wa ngombo iria itehokekete thiini wa 49 undu ucio ni urabatarikana muno ni tondu reke ndimwire ona muona andu aingi makiaga guthi makanitha ni kuria magereirio mundu akaigua kwite ngoro mundu akaigua gite thayo koguo ni turabatara muno thiini wa utungata uyu tumenye ithu tutuitwo arori
arĩ na aria ithe witũ tutige kũmakongoria, tutige gũkinya rũkũ mwaki wa kane, tondũ andũ aingĩ makinyĩirwo ngũ, angĩ me wondi, angĩ nĩ mathũkire mĩtwe, andũ manahoerwo, njiguaga mũndũ akagarũra kanjũ, andũ manahoerwo magathũka mĩtwe, nĩ gũkinya rũkũ, andũ manathinĩkanio na ithinĩkanio inene mũno, kũu no gũkinya rũkũ. Koguo niĩ nawe tũtuĩke ngombo njega cia gwathĩka, nĩgetha tũtikanatuĩke a gũteo nja. Nĩ mwaigua kũrĩkĩrĩria ũrĩa herwo, nayo ĩtĩke kũhũra ngombo iria ingĩ na kũrĩa nda kũnyua hamwe na arĩa arĩu. Mwathani wa ngombo ĩyo nĩ agoka mũthenya ũrĩa ĩterĩgĩrĩire, o thaa ĩrĩa ĩtoĩ, atĩ gũcoka kwa Mwathani agoka hĩndĩ atũtoĩ, ona hĩndĩ atũterĩgĩrĩire. Na nĩkĩo ũhoro ũcio nĩ ndĩrenda niĩ ũkoragwo wĩ kanua-inĩ gakwa mũno, tondũ ndingĩenda gũgatigwo, ndingĩenda gũkaga kuona igũrũ ndamenya maũndũ marĩa ngereire itanahonoka. Nake nĩ akamahũra mũno na matuanĩrie ituĩro hamwe na hinga, tuone atĩ tũgatuĩrwo, twaga gũikara wega tũgatuĩrwo matuĩro hamwe na hinga. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Koguo rekei twĩmenyerere mũno, tondũ thĩ ĩno tũratũra mĩaka mĩnini mũno, na kũrĩa igũrũ tũgatũra tene na tene. Koguo tũkwaga muoyo, nĩ tondũ wa thikũ nini twatũra na mehia, thikũ nini mũno tũhetwo twĩrire tũikare wega, na tũkaga muoyo wa tene na tene. Koguo niĩ nawe rekei tũikare twĩhokete Ngai, nĩgetha tũikare tũharĩrĩkĩte mũno mũno, nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Na ndĩmwĩraga igũrũ, gũtonya igũrũ ti ũndũ mũhũthũ. Kũringana na ũrĩa ndanona, no nginya tũthiĩ an extra mile. Gũtonya igũrũ, it is not easy. Tũrabatara tũikare tũiguĩte mũno. Gũtonya igũrũ nĩ kũrĩ na ithimi nditũ mũno, na icio itigathimwo nĩ mũndũ wa thĩ, igathimwo nĩ araika Ngai. Mũraika Ngai agũtwara harĩ erwo, ona ũngĩmũria kĩũria ndarĩ gũgũcokeria, tondũ erwo agũkinyia hau. Koguo tũikare twĩharĩirie, nĩgetha tũtuĩke a gweterera Mwathani tũtarĩ na mbara. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa nyĩmbo cia Roho Mũtheru namba 198 nĩ ngũina rwĩmbo rwa maathani ma Ngai, tondũ maathani nĩmo tũgatuĩrwo namo. Na nĩ ngũina inia nyĩmbo meharĩrie, ndiũĩ kana nĩ macũngire, ngwĩciria marĩ o kuo, na Ngai nĩ ekũmateithia. Ngai nĩendete maathani, maathani mothe 10, Ngai etire mwĩhĩtwa matika na ringo itheru, bata na maathani, maathani mothe 10, Ngai etire mwĩhĩtwa matika na ringo. Mũrungu agĩathana, arangĩirwo nĩ ciama, gũtuĩke ũira andũ mone, Ngai bata na maathani, bata na maathani, maathani mothe 10, Ngai etire mwĩhĩtwa matika. Jehova thanire andũ moime mĩciĩ metherie, gũtuĩke ũira andũ mone, Ngai bata na maathani, bata na maathani, maathani mothe 10, Ngai etire mwĩhĩtwa matika. Gucerire andũ moime maigue Jehova akĩaria, gũtuĩke ũira andũ mone, Ngai bata na maathani, bata na maathani, maathani mothe 10, Ngai etire mwĩhĩtwa
wainainire kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani me bata na maathani mothe ikũmi Ngai etire mwĩhĩtwa matikana itu rĩa kũgegania rĩahumbĩire kĩrĩma gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani mothe ikũmi Ngai etire mwĩhĩtwa matikana rĩhana ta icua yaiyũrire thĩ yothe gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani maathani mothe ikũmi mũgambo kĩanĩrĩra ta mũgambo wa coro gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani mothe ikũmi gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata rũheni rwahenirie na kwana marurumĩ gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani maathani mothe ikũmi gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata thandũkũ rĩa maathani rĩahũithirie Jorodani gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani maathani mothe ikũmi Ngai etire mwĩhĩtwa maathani mathiũrũrũka Jeriko nĩyathuthĩkire gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani maathani mothe ikũmi Ngai etire mwĩhĩtwa nyũmba theru ya Ngai ĩigagwo maathani make gũtuĩke ũira ndũmo Ngai e bata na maathani e bata na maathani maathani mothe ikũmi Ngai etire nĩ wega thĩinĩ wa maathani marĩa me thĩinĩ waku hĩndĩ yothe ũrĩ ũthiũrũrũka rũthingo ruothe no rĩrĩmomoka hĩndĩ ya athĩnjĩri Ngai mathiũrũrũkire itũũra rĩa Jeriko nĩ tondũ makuĩte maathani ma Ngai rũthingo no kũmomoka rwamomokire nayo nyũmba theru ya Ngai ĩrĩa ĩigagwo maathani make rekei ũtuĩke ũira atĩ Ngai e bata na maathani koguo maathani maya tũraria ũhoro wamo ciugo icio twaria ũhoro wacio tũngĩikara wega tacio gũtirĩ kĩgiria gĩkagiria tũtonye igũrũ nĩ tondũ nĩ tũmenyereire uge wa Ngai toguo twathomerwo Isaia 56 noguo twathoma ũhoro wa mathayo ona ũhoro wa maũndũ ma matukũ ma tene ũndũ ũcio rekei tũige ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũikare tũharĩrĩkĩte nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire koguo ndigũthiĩ na mbere
ngumutigira hau na nindetikia ati Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ na ni egututuga tugithie na mbere na kigoco. Nindetikia ati Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ, ni ekundongoria athani na niĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga, ni Jesũ ndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku ũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani harĩ mwendi magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ingĩni na wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wandongoria. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ingĩni nawe awathi, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko. O mũndũ ambĩrĩrie kũmomora magongona marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie,
tumomore magokona mothe ma njohi, tumomore magokona ma lesbianism, tumomore magokona mothe ma arume kwa arume, tumomore magokona mothe maratugitira hinya thiini wa miturire itu, na nigetha Kristo wa Ngai one handu one gituro thiini witu, thiini wa kigongona, thiini wa bururi. Magokona macio mothe reke itumomore, ni tondu turabatara kumamomora na mahoya na undu wa thakame ya Jesu Kristo, tumamomore na undu wa kiugo kia Ngai, tumamomore na undu wa roho wa Ngai mutheru, tumamomore na undu wa hinya uria tuhetwo thiini wa kigongona tutwitwo atiriri bururi, ni tondu turi mathanwa ma Ngai. Tumamore magokona macio mothe nigetha thiini wa igongona cia Ngai igie na sanity, igie na utheru, igie na horo cio wa kurugama wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tumamore magokona mothe me miciini itu, tumamore magokona mothe me mabarabara-ini maitu, tugongone magokona mothe o haria othe mari Jehova atuteithie, na nigetha Ngai atuike wa gucokia sanity thiini wa nyumba ya Ngai, thiini wa matura maitu, thiini wa barabara citu, nigetha tutige gutuika a kuhinga roho wa Ngai. Ngai atuteithie nie nawe, na nigetha tugithie na mbere na guthaitha Ngai na kumuthaitha na kumwambararia. Reke Ngai atuike wa gutuonekanira, reke Ngai atuike wa gutuiguira tha, ni tondu tutitumitwo oro uguo tu thiini wa kigongona giki, ni kuri wira tuhetwo tuurute, na nindiramenya ati twarikia wira ni tukaheo thumbi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tondu uguo tu gutetero waku ukayo thiini wa nyumba ya Ngai kurugama mbere ya Ngai, ni kuri na wira uria tuhetwo, na twauruta wega Ngai nindiramenya ni agatuhe muoyo, ni tondu ni Ngai mutugi. Koguo tuthie na mbere na kumomora magongona macio, ni tondu magongona managiria andu mathie na mbere, magongona manatura mahinyiriirie andu, magongona manoraga andu, no hindi atwa mamomora na twaruta wira ucio tuteithitio ni roho wa Ngai mutheru, ni gukugia na horo ucio wa kurugama ringi, ni tondu ni Ngai utwathite uguo muthenya wa umuthi. Koguo tuthie na mbere na kumomora magongona, tugithiaga mbere na mahoya, twambirie na kumomora magongona nigetha kugie na njira, na undu wothe tugwika thiini wa nyumba ya Ngai ni ugutuika wa gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo atuteithitie. Nindiramenya ati ni tuguthie raihu, na makiria tuharirike ni tondu wa muoyo wa tene na tene, tuharirike ni tondu wa gucoka gwa Kristo. Wira uria wothe turutite guku thi ndukanatuike wa tugatuika a kuona muoyo wa tene na tene thiini wa Kristo Jesu. Tuhoya na gucokia ngatho. Ni wandogoririe, ni undogoretie, guoko gwaku kunyitite, ni ngugitwarana nawe, Mwathani undeithagie, ingeri na wira wa thi, ningathie gwaku iguru, na nie ningagukumagia, we uria wanandogoria. Ni wandogoririe, ni undogoretie, guoko gwaku kunyitite, ni ngugitwarana nawe, Mwathani undeitha, guoko gwaku kunyitite, amwe nimekurakara, kiria giothe uriheaga, ndi hakuhi kwamukira. Ni wandogoririe, ni undogoretie, guoko gwaku kunyitite, ni ngugitwarana nawe, Mwathani undogoretie, ingeri na wira wa thi,
Riu andu a worship team moke mathie na mbere na nigetha tuthie na mbere na githomo kia muthenya wa muthe toria Ngai agututeithia thiini wa Kristo Jesu atuteithie kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu kwina Hinya
mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo nĩ thambagia ũru wothe na nĩ thambagia mehia mothe. Nĩkĩo tũrakwambararia twĩ nyũmba-inĩ yaku na tũgũcokagĩria ngatho mwathani. Ĩtũthambie baba na twĩkĩre hinya mũthamaki wa thayũ mahinda-inĩ maya nĩgetha tũhote gũkũgoca Ngai. Nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruogoci rumanĩte na tũnua twitũ mwathani. Twagũtĩa mũno na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu, wĩ mũtheru na wĩ mũiguatha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere baba witũ na kĩgoco nĩ twakwambararia. Ũreke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, tuohorwo nĩ kĩgoco, maũndũ manene ciama na morirũ irĩkie gwĩkĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũingĩre kĩgoco-inĩ. Karibuni sana we wĩ hau. Akorwo ndũrĩ ũracũnga, eheria gatĩ wĩkĩre twaraba tũgoce, tondũ kĩgoco nĩ kĩega, nĩ kĩohoraga. Kĩgoco nĩ gĩtũmaga nginya mũndũ aigue ehuru. Kĩgoco nĩ gĩtũmaga nginya meciria ma mũndũ macanjamũke. Koguo karibuni sana tũgĩthiĩ na mbere na kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mautugi. Hallelujah. Hallelujah. Ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai. No tũkuhakuhĩrĩria ũguo tiga gũkorwo twĩ scattered mũno nĩgetha tũhote kũgoca Ngai. Hallelujah.
ũningĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ Ngai waku imana mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩngwone wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ Ngai waku imana mũkĩra mũkĩra icio
Jesu tukwani mwirarambi Onde maria wekaga nimatumenyithie Niwe umite kuri Ngai Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ ya kuga Jesu witũ nĩatanĩte Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩire Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Mũthĩ Nikodemu mararia na Mwathani Mũthuri mũtumia manake mũirĩtu Kĩrũa nĩkĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ Nĩgetha ũkagaĩrwo thamaki wa igũrũ Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ ya kuga Jesu witũ nĩatanĩte Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩire Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ ya kuga Jesu witũ nĩatanĩte Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩire Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndĩ ya kuga Jesu witũ nĩatanĩte Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩire Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya
ye mwana kenda kedureire eteketia tena kiaga ona nie njũĩ ndingĩaga irathimo wĩna cio ciakwa irathimo ciakwa wĩna cio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩna kĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩna cio ciakwa irathimo ciakwa wĩna cio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩna kĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩna cio ciakwa. Kwa wĩna cio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩna kĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩna cio ciakwa irathimo ciakwa wĩna cio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩna kĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩna cio ciakwa. Hallelujah. Nima Ngai ena irathimo ciakwa kiria ndiririirie ena kio tondu ndi mwana wake na ni njui onawe wi mwana wake na niũĩ koguo thabari no nene ya guthie rekei tuikare thi twite Mrs. Pastor wa Kiserian atwitire Pastor wa Kiserian tondu twi hamwe nake thiini wa kesha hurirai Jesu itu ruhi rwega ni tondu wa wega wake matwire ora marathie na mbere. Mwathani agocwo utuko wa umuthi ni honokete ni nyendete Kristo wa Ngai ni kuhonokia na ni ndirakenera Ngai gukorwo ndi thiini wa kesha muthenya wa umuthi. Ngai witu amurathime na amwike wega ni gukorwo mwi thiini wa kigongona muthenya wa umuthi na ni tugwita Pastor John Kamau oke amugeithie. Mwathani agoco ringi ndina gikeno ngirahira Ngai ni undu wa tha ciake na wega wake titheru Ngai ni munene na Ngai ni mwihokeku ni ndiracokeria Ngai ngatho ni kuhe kanya gaka tukorwo twi hamwe na inyue ni ndimwendete muno na ni njiguaga ngoro yakwa ingenu muno na ngaigua ndi haria hagiriire ndamuona wendo wanyu ni utumaga ona mundu atari na undu ungi akaigua o kwenda Ngai na akona ni endekete ni Ngai. Daudi niwe wakinyire handu akiina akirigo uria akiina rwimbo na ni ngwenda kuina rwimbo ru na ndaika akirigo ni uhonokio wa Ngai uria angihota kuutariria ni tondu Ngai ni wa magegania nikĩ gũthukĩra nakĩo rĩu nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire nĩ gĩkombe kĩa ũhonokio nguoya na thayũ rĩaku itheru ndarĩ mũnini ndĩ mũkũrũ rĩu na ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio mathĩna-inĩ nikĩ gũthukĩra nakĩo rĩu nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire
nĩ gĩkombe kĩa ũhonokio nguoya thathaie rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ gũkinya nginyaga handũ ngarigwo nĩ atĩa ingĩra Ngai. Nĩ wega ũrĩkũ ingĩhota gũcokeria Ngai ngatho. Ngaigua nyihĩte tondũ nĩ ma gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mũtũrĩre wa kwĩhoka Ngai na mũtũrĩre wa gũikara ũkĩmenyaga atĩ wĩna mũndũ ũrĩa ũkwendete, mũndũ ũrĩa ũtangĩgũtiganĩria, mũndũ ũrĩa hĩndĩ ciothe akoragwo agwetereire ũmũhoe, na mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo hĩndĩ ciothe hamwe nawe. Mwathani agocwo. Koguo ngaigua ngeneire Ngai na ngaigua ndĩ na hinya mũingĩ mũno nĩ kũmenya atĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa Ngai acagũrĩte, na ngamenya Ngai hamwe na niĩ, ngakĩigua ndĩ na gĩkeno na ngaigua nĩ kũmũgoca. Mwathani agocwo. Niĩ ngĩtua kwaria ũhoro wa kanitha witũ wa kũrĩa Kĩcĩriani, no njuge Ngai twĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ akoretwo agĩtũkinyũkithia ikinya rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, tondũ nĩ twamwĩrire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe tũtuĩte nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ mũcaara ũngĩ tũreterera tiga kuma kũrĩ Ngai witũ, na nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũmuonete hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ona hĩndĩ ciothe twacemania nyũmba ya Ngai nĩ tũkoragwo na ihinda rĩega rĩa kũmũgoca na tũkamwambararia. Ona Ngai witũ agatũrathima nginya nĩ atũhete nginya ciana cia Sunday school. Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ Ngai nĩ atwendete mũno, twĩna ciana cia Sunday school na tũrĩ ona athuri na atumia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na no tweteire maũndũ manene. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrarahĩra Ngai nĩ kĩama kĩrĩa tũringĩire. Mwathani agocwo. Kũrĩ ũmwe witũ ũrarĩ mũrwaru thibitarĩ, ararĩ mũrwaru, na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake mũthenya wa kiumia nĩ ndamũririe nĩkĩ kĩratũmwo ũhinyĩrĩrĩke ũguo tondũ ti kawaida. Akĩnjĩra ndarĩ na thĩna. No kĩndũ mũthenya wa gatatũ nĩ atũririo nĩ mwĩrĩ, agĩkorwo arĩ na malaria na blood pressure, na agĩtuĩka wa gũkoma thibitarĩ, na akĩhũrĩra thimũ, arahũrĩra thimũ ira no aranjĩra ti mũru. No Ngai nĩ mũnene tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ amũhonirie na nĩ arĩkirie kuma thibitarĩ. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda kuga atĩ kũrĩ Ngai nĩ akoragwo mwĩhokeku mũndũ wothe, bata no kũmwĩtĩkia, bata no kũiga mwĩhoko harĩ we, nĩ tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ithuĩ nĩ twĩiraga, no ningĩenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre Mwathani agocwo atĩ Ngai witũ ona mahinda maya woya maku woka haha nĩgetha ũmũcokerie ngatho, nĩgetha ũmũcoke, nĩgetha ũmũgoce, nĩgetha ũmwĩre maũndũ marĩa bataire, ndũkae kuona Ngai witũ ta atagũkũigua. Ngai witũ hamwe nawe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩiraga na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkinyaga handũ tũkona tũtakinyĩte. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ya niĩ ndĩ na acirika arĩa tũkoretwo nao Ngai andathimĩte nao thĩinĩ wa Kĩcĩriani, nĩ tũkoretwo na mahinda mega o toguo gũkũ Ngai atũteithagia tũthiaga, na gũkagĩa na mũndũ ihinda rĩake rĩa kũrũgama mathaa marĩa tũkoragwo ũguo gũkũ gũthiaga. O mũndũ agakorwo ũkaiguaga mũndũ akiugania na ndirĩ ndahota kũrũgama. Koguo ngamera nĩ ihinda rĩa gũkorwo mũndũ akĩhota kũgoca Ngai wake, na nĩ hĩndĩ ya kwĩĩtĩkia, na nĩ hĩndĩ ya kũmenya atĩ nĩma gũtirĩ ũndũ mũnene, bata no gwĩtĩkia Ngai ũyũ, tondũ Ngai witũ ndahana mũndũ, Ngai witũ ndaroraga maũthĩ ma mũndũ, bata nĩ ngoro ĩrĩa mũtĩaga. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda tũthome na inyuĩ kiugo kĩnini ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 146. Gũcokerithia Maathani 146 nĩ maandĩko mangenagia mũno, nĩ tondũ maandĩko macio hĩndĩ ya ngoro ngĩmathoma nĩ marathimaga ngoro yakwa mũno, na ngamenya Ngai witũ hamwe na niĩ, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩira. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kwĩira. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ hamwe nawe, ne hamwe nawe nĩgetha ũrĩa othe ũkũmwĩra nĩgetha atuĩke wa gũkũhingĩria. Bata no gwĩtĩkia na kwaga kwĩhoka mũndũ ũngĩ. We ũkire mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke we mwenyewe atĩ Ngai witũ kũhĩtũkĩra we nĩ egũcemania nawe. Mwathani agocwo. Ndũkae kũrora ũcio ũngĩ ũtanoka. Mwathani agocwo. We nĩwe Ngai ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ũkire, we nĩwe ũraria na Ngai waku, na we mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrera Ngai waku ũrĩa ũrenda, nake Ngai eho tondũ nĩ he maũndũ eranĩire thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa Psalms 146. Ngai kwĩ maũndũ atwĩrĩte. Koguo nĩgetha tũtigakorwo na ũhoro wa gũthangania, na tũtigakorwo na ũhoro wa kũrora maũndũ mangĩ, twĩtĩkie Ngai ũyũ na tũtigakorwo na kwĩira. Ngũthoma kuma mũhari wa namba 3. Kĩraiga atĩrĩrĩ: tigagai kwĩhoka anene
ati mwihokage mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania. Nĩ mũkinyĩte ho? Nĩ Thaburi 146, namba-inĩ cia magũrũ nĩ namba 755. Thaburi 146. Nĩke Mwathani agoco na ndiĩ pastor nĩ ndagĩka cigana he nĩgetha menye ũrĩa ngwĩka atĩ. Amen. Kwendaga kũmenya nĩgetha ndikae gũkĩnogia andũ no nĩ njereirwo. Amen. Ndikwenda kũnogia andũ. Mwathani agoco kireke twambĩrĩrie ĩmwe tũthiĩ ũguo nĩ ngũgeria gũthiĩ na ihenya. Thaburi 146 rikana Daudi arĩ mũndũ mũthamaki mũnene mũno na arĩ mũndũ mũnene mũno, no maũndũ-inĩ mothe nĩ etĩkĩtie Ngai na nĩ amenyaga atĩ Ngai noyo ngĩhota. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ ndũkagĩe na kwĩira, ndũkagĩe na gũthangania. Umenye we ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ũkũigua maũndũ marĩa mothe akwĩrĩte. Wĩ mũgeni, wĩ mwana wa ndigwa kana o ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa wĩtaga umenye haha Ngai witũ nĩ igĩte eho nĩ ũndũ waku. Kenyambĩrĩrie. We ngoro yakwa rĩ, goca Jehova. Ngũtũra ngumagia Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Mwathani agoco. Nĩkĩo ũraina mũthenya ũmũthĩ ũguo ũramũgocera, ũguo ũragoca Ngai. Ũramũinĩra nĩ tondũ nĩũĩ Ngai ũcio no. Atĩ Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩho. Koguo mahinda-inĩ maya nĩkĩo ũramũgocera Ngai tondũ nĩ atũmĩte ũke haha. Mwathani agoco. Nĩ andũ aingĩ mũno mekwendete gũka, nĩ andũ aingĩ maima na mũbango wa gũka, no matina kinya. We nayo kinyire nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agũcagũrĩte na ũkĩte kũmũinĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai waku na nĩ tondũ nĩ agĩrĩire na nĩ tondũ nĩ wa maũndũ manene. Namba 2 ĩkaiga atĩ, namba 3 ĩkaiga atĩrĩrĩ, tigagai kwĩhoka anene atĩ mwĩhokage mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Atĩ tigagai kwĩhoka mwana wa mũndũ, tigai kwĩhokaga anene atĩ mwĩhokage mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Ibuku rĩa Ngai rĩrenda gũtũruta atĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana maũndũ-inĩ maku mothe mawĩra-inĩ kana harĩa hothe ũrĩ, ona kana nĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũrĩ, tondũ ti ithuothe tũkoragwo tũrĩ anene, nĩ tũkoragwo na anene aitũ, nĩ tũkoragwo na mawĩra marĩa tũraruta nĩ kũrĩ anene aitũ. Hĩndĩ yothe ũraruta wĩra, ona tiga kwĩhoka mũnene ũcio waku. Hoyaga Ngai waku okorwo nĩ maũndũ-inĩ kũringana na maũndũ marĩa ũragerera kana o ũndũ o wothe, ona kana nĩ mabataro maũndũ marĩa wĩnamo. Nĩ tũkoragwo ta rĩu mũndũ ta niĩ rĩngĩ ndĩna mwana ũtarĩ wĩra, hihi ndahota gũikara ngĩhokaga mũndũ njũĩ tondũ nĩ mũnene handũ no anyandĩkithĩrie mwana wakwa. Hihi kũrĩ o maũndũ mangĩ ndĩnamo mbere yakwa na kũrĩ andũ angĩ njũĩ me mbere yakwa, ona rĩngĩ ndĩna brother ciakwa kũringana na mbeca, tondũ nĩ tũmenyaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ona ũngĩkorwo wĩ mũkũrũ no ndũrĩ na mbeca kũrora mũndũ wĩ na mbeca, mũndũ nĩ anyihaga ũgakoraga nĩ aratuĩka wa kuona mũndũ ũcio ona mũrũ wa nyũkwa kana ene mũndũ mũnini kũringana na hinya ũrĩa enaguo ũgatuĩka wa kwĩhoka. Ibuku rĩa Ngai nĩ akwĩra tũtigage kwĩhoka mũndũ ũcio wa thĩ, tigagai kwĩhoka atĩ mwĩhokage mwana wa mũndũ na ndangĩhota gũkũhonokania. Nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩhota gũgwĩkĩra, ona korwo hihi mahota gũkorwo wĩna thĩna wa mũthenya ũcio ũmwe, no agĩgũteithie mũthenya ũcio, no mũtũrĩre wothe ũgũtũra ndangĩhota gũgũteithia. Nĩkĩo tũyũ nĩ maandĩko ma Ngai, tũtigae kwĩhoka mwana wa mũndũ. Nĩ ũkũigua ũrĩa ibuku rĩu rĩthiĩte na mbere na kuuga athirwo nĩ mĩheehũ ĩyo enayo, acokaga thĩ o tĩĩri-inĩ, na harĩa oimire mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Mũndũ ũcio ũrehoka angĩhĩtia ta rĩu gũkorwo nĩ mwĩhokete he maũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩngĩ for example no korwo nĩ hĩndĩ ya mũndũ abatara kuoya passport, nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ ũndũ wa na ihenya kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩhoke, no mwĩhokere maũndũ maku kana o maũndũ-inĩ mangĩ. No ũkerwo mũndũ ũcio rĩ wĩhokete rĩ, tondũ nĩ mũndũ na nĩ mũndũ rĩ, Ngai witũ nĩ amenyaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ rĩ, no angĩhĩtia athirwo nĩ mĩhũmũ kana ahĩtie akue kana ũndũ wothe ũmwĩkire, maũndũ macio mothe nĩ mathirana. No korwo mwĩhoko waku ũigĩte we harĩ we nĩ wathira, nĩ tondũ wĩhokete mũndũ wa thĩ, na mũndũ ũcio nĩwe tũrerwo tũtikae kũgĩa na kũmwĩhoka. Nĩ tondũ hĩndĩ ya mĩhũmũ yake yathira noguo maũndũ ũcio athiraga. Koguo ibuku rĩa Ngai rĩratũbundithia haha kana kĩo kĩa Ngai atĩ tũtikae gũkorwo na kwĩhoka mũndũ.
we ukire muthenya wa umuthe ukire gwetha Ngai uria wi waku. Ngai ucio niwe umubataire na nowe ungihota guguteithia. Ndukae kwihoka mundu ona uriku ni tondu Ngai eho. Mwathani agoco eho nigetha acamanie na maundu na muturire waku. Eho nigetha Ngai witu atuike wa gugukinyaniria kuringana na mahoya maria urahoya. Na undu ingenda kuiguithia andu ni ati muthenya wa umuthe Mwathani agoco ni kwaga kwiira na kuona we kota kinyanire. Mwathani agoco hindi ani ndathire muthenya wa mbere Kisiria ni ndaigua ndi na guoya muingi muno tondu ndarigagwo ngwambiriria ha. Ni ndeyuragia ciuria nyingi muno ngwambiriria. Mwathani agoco ni tondu ti undu nderigirire. Twakinya service ya mbere ngarigo tukwambiriria na mathaa ni maingi no aruringitie andu ti ingi amwe ni macereirwo na andu ameka ni megukinya ona nduramenya ni maundu maritu muno. No he undu mwe nderite Ngai nie ndigugwitigira ni tondu ni na ndigwitigira tondu ni njui we niwe Ngai mwene hinya wothe na ndire mundu no mwe ngwihoka. Ona nie mwenyewe ndikwihoka meciria makwa na mawoni makwa ona ndiguthikiriria mundu. Ngwihoka Ngai tondu mandiko mandakoretwo ndamathoma na makandaukira ati ndikae kwihoka ona nie mwenyewe. Hindi ria mukurero ndukehoke mundu wathi ona we hindi ria ona we mwenyewe hindi ria urehoka we mwenyewe ukebangira maundu ona we no kwihoka mundu wathi. Mwathani agoco taru mundu ucio madam ucio urare wikitie kurwara ni twaririe nake Sunday. Mwathani agoco na thutha kwaria nake ngigua ona koro hindi ndari murwaru ni ari na maundu mamugiaga muno. Ndikwenda kumaria muno tondu ringi no agithii ugwa Samaria akeneta no ni aragia mathina na maundu ma murituhagira. No ngimwira atiriri cokeria Ngai ngatho ni tondu wa riri wewe na bata gukira maundu macio mothe. Na ngimwira mundu ni ageragira magerio-ini Mwathani agoco na ni amakirie muno tondu hindi anjirire kiugo kimwe na ngihoya muno na ngira Ngai ru ni hindi nguhoya anjirire atiri na kanua gake nie kuma hindi ndambirie guka kanitha noguo mathina manyambiririe. Ngimwira hasa kuguo tondu ni muthenya na twathomire Sunday ya mbere ni iburie na kanua gake Mwathani agoco akiuga ni ndurite gathoreki na ndigaga no nje ni ndietikitie no nyume gathoreki no kuringana no ria ndaigua Ngai andeithitie na njikire ni ndatua itua kuma muthi ni ndi wa kanitha riku. Riu ningi muthe twacamania no ni hinya akiuga nie kuma hindi ya ndaingiririe kanitha noguo mathina maya mambe. Ngimwira aca ndungiuga guo tondu wari twatwire tutaga nake wira na tukirugama wira. Ngimwira ona kabongia huthira kigo kia riri kuma twatiga wira tondu wi wira ni maundu ni marathiaga wega na no ndiramuhunjagiria twi wira-ini. Koguo ri uga kuma wira wathira no hoye Ngai akijia to wira ona twana twakurora rihaga thukuru maundu maingi ngimumiria muno na ngimwariria. No undu ria wa magegania ni atiriri ona akigio ni maundu macio mothe ri Ngai ni atwikire wa kumuhutia riu mwiri wake tondu ni ndakorio ndamwira atiriri no umenye ucokerie Ngai ngatho Mwathani agoco tondu we wi mugima ni maundu matarathi na kuringana na wendi waku no Ngai ni aragwiciria na agituika wa kuhutia mwiri wake na akihurira thimu akinjira atiriri nie kama uri na ndikwenda ndukae kumakanitha ici ndi thibitari kimwana ona ndirakwiraga uramakio ni maundu mothe. Na he undu mwanjirite ni areraga nguku akiendagia na ni arihite nguku no nguku icio arihite ri ndatuika wa kumunengera nguku icio ciake. Koguo ni ari na maundu moingi mo mamugiaga. No muthenya uria arwarire niguo nguku ciarehirwo. Koguo ciarehirwo ona ndaciamukirire igitigo na mundu ungi agitungatira nake mwenewe agithie thibitari gukoma. Mwathani agoco ni tondu we riu mwihoko wake wari nginya nguku-ini icio tondu nicio iramuhe gia kuria. Mwathani agoco nikio urero muthenya o muthi utige kwihoka mundu wathi. Mwathani agoco tondu wihokete mundu ucio muheaga nguku kana ni kugura no hindi agire kumwera thimu akioro ni hinya. Mwathani agoco nikio muthenya o muthi ndenda gukumiriria ati maundu-ini mothe ndukae kwihoka undu ona uriku ni tondu undu ucio no uthie no twike wa gukinya wa gutwika wa gukinya hinda riria urenda no nawe wikore wina maundu matiganite. Mwathani agoco koguo nikio turero tutikae kwihoka mundu wa thi ona ni hamwe nditaraga mundu ngihoka ngitara mundu ungi ona ni nditaraga mundu ucio tondu ibuku ria Ngai ni riugite twihokage Mwathani na maundu maitu mothe na mabataro maitu na mibango yote tukamenyithagia Mwathani. Mwathani agoco nikethi na mbere. Number 4 ukenari ni mundu uria Murungu wa Jakubu ari we mumuteithia wirigiriro wake ugakigiaga o hari Jehova Ngai wake. Gukenari ni mundu uria Murungu wa Jakubu ari we mumuteithia wirigiriro wake
ugakigiaga o haria he Jehova Ngai wake ati gukena ni mundu uria wirigiriro wake maundu-ini maku mothe erigiri ehokeire Jehova mwathani agoco ni tondu mundu ucio wihokete Ngai witu ona korwo ni ahoyaga maundu maria mabataraga ni akoragwo na gweterera Ngai kana ni akoragwo na ihinda ria gukorwo akimenya ati maundu macio mekuhanika ni undu wa hinya wa Ngai kana ni undu wa gukinyanira kwa Ngai mwathani agoco na nä kä ibuku rä a Proverbs riugaga må ndå nä abangaga maå ndå no gå kinyanä nä kwa Ngai mwathani agoco koguo namba 5 riga atä rä gå kena nä må ndå å rä a gå kena nä må ndå å rä a må thenya wa å må thä å kire akä mwä rä gä rwo wake na mwä hoko wake wä kå rä Ngai mwathani agoco ndanoka kå rora nä amaigana moka mwathani agoco ona må thenya wa rå cio ndagakorwo na kuga atä nä andå aigana marokire nä tondå we okire mwenyewe erigä rä ire Ngai mwathani agoco ndanoka erigirire mundu ungi mwathani agoco koguo na tugithii na mbere ndekũrwo nĩ hinya mwathani agoco ona ndekũigua mwenyewe ate ahinyiririkite ona ndegũkorwo na ciũria akĩyũria mwathani agoco nĩ tondũ we mwenyewe ohokete Ngai wake mwathani agoco na agũkorwo akĩmenyaga atĩ harĩ Ngai wake na nĩwe erĩgĩrĩire koguo mũndũ ũcio nĩ egũkorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake mwathani agoco mũndũ ũcio nĩ egũkorwo aihũrĩtwo nĩ thayũ mũingĩ mũno mũndũ ũcio gwakinya nĩ kũgocania kũgocaga Ngai wake nĩ akũgoca Ngai wake na atarĩ ũndũ no aretigĩra nĩ tondũ wĩrĩgĩrĩro wake ehokeire Mũrungu ndarĩ handũ ehokete mũndũ ũngĩ mwathani agoco nĩkĩathi namba 6 o ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria ikuo ũrĩa ũtũraga arĩ o wa ma tene na tene ibuku yani Ngai arenda gũkũria atĩ mũndũ ũcio wĩhokete Mũrungu nĩ Mũrungu ũrĩkũ o ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria inene na indo ciothe iria irĩ kuo ũrĩa ũtũraga arĩ o wa ma tene na tene mũndũ ũcio wĩhokete Ngai rĩ nake Ngai aramwĩra atĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai atĩ mũndũ ũcio Mũrungu ũyũ wĩhokete nĩwe wombire igũrũ na thĩ ona iria ciothe cirĩ kuo na ningĩ nĩ wa ma koguo kũhe maũndũ akwĩrĩte wamũhoya nĩ egũkũhe mwathani agoco na nĩwe wombire igũrũ na thĩ hĩndĩ aiga nĩwe wombire igũrũ na thĩ nĩ kuga atĩa atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩmwe ũngĩkorwo ũgĩthangania mwathani agoco gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhoka mũndũ ũngĩ mwathani agoco nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe wombire igũrũ na thĩ na indo ciothe nginya iria ciria-inĩ nĩ ciake koguo kĩrĩa ũtarĩ enakĩo na nĩwe ugĩte ũhoe thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 hoya na nĩ ũkũheo kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga ibuku rĩa James nĩ handũ aigĩte atĩ bata nĩ ũhoe ũkĩmenyaga ũrahoya nĩgetha indo icio nĩgetha kĩrĩa ũkũhoya Ngai ndũgakĩhũthĩre ũru nĩwe mũmbi igũrũ na thĩ nĩ kuga kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria ona ũkorwo ti hĩndĩ ĩyo ũrenda ona ũkorwo wĩna kwaga arakwĩra nĩwe ũheana nĩwe wombire igũrũ na thĩ koguo nĩ ũgũkorwo na mwĩhoko ndũgũkorwo na mwĩhoko na mũndũ ũngĩ ndũgũkorwo na mwĩhoko na mũndũ ona ũmwe ũgũkorwo na mwĩhoko ũkĩmenyaga Ngai ũyũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ koguo indo ciothe angĩkorwo wombire igũrũ na thĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩaga kana nĩ gĩa kũrĩa kana nĩ gĩa kũnyua ona kana nĩ mawĩra tondũ na mawĩra macio marĩ kuo andũ arĩa mararuta mawĩra macio mararuta mawĩra marĩa Ngai ombire mwathani agoco kana andũ acio ũrabatara nĩ arĩa mombirwo nĩ Ngai mwathani agoco namba 7 kaiga atĩ owe ũrĩa ũtuagĩra andũ arĩa agũmĩre matuĩro ma kĩhoto ũrĩa ningĩ ũheaga arĩa ahũtu irio Jehova rĩ arĩa ohe nĩ amohoraga thikĩrĩria Jehova aiga atĩ nĩ wa ma ha arĩkĩrĩria kuga nĩ wa ma ũngĩthoma mweri wa Kanya atĩrĩrĩ ũkĩrĩkĩria namba 6 ũrĩa ũtũraga arĩ o wa ma tene na tene atĩ ũrĩa ũtũraga wa ma o tene na tene ndahana mũndũ wa thĩ no mũrĩkanĩre nake mwathani agoco mũndũ wa thĩ no mũrĩkanĩre nake kĩrĩko kĩega na akwĩre niĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre niĩ wona Ngai andathima niĩ ndigagũtiganĩria thĩna-inĩ no akinya handũ ariganĩrwo nĩwe na ambĩrĩrie nginya gũcenjia namba ciaku koguo mũndũ ũcio ti mũndũ wa ma no Ngai ũyũ nĩ wa ma nĩ tondũ ũrĩa wothe ũkũmũhoya no amwona mwĩtĩkia ndacenjagia na nĩwe ũmbĩte igũrũ na thĩ mwathani agoco koguo nĩ Ngai
nĩ ũrerwo nĩgetha ndũgakona gũthangania, aramba agakwĩra atĩ nĩwe mwambĩra igũrũ na thĩ, agacoka agakwĩra nĩ wama. Ũhoro wa kũhũthĩra kiugo ma nĩ ndeciragia ũhoro ũcio wama, no wama nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ akwĩra nĩ ĩ, aiga nĩ aca nĩ aca, na aiga nĩ gũkũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrigĩrĩria. Ndahana mũndũ wa thĩ, Mwathani agocwo. Mũndũ wa thĩ no mũbangane nake ona wambĩrĩrie kũrathimwo na kweherere, ona korwo nĩwe wĩhokete. Mwathani agocwo. Ndanacemania na mũndũ ona tarĩu wĩra-inĩ ndanathiĩ ngakorana hĩndĩ ndathiĩte na gũkũ Marsabit, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũndũ kũu nĩ ndathire mwanake ũmwe agĩũka, na mwanake ũcio nĩ kwenda endaga kũhũrwo nĩ tondũ ndamenyekaga. Kũndũ kũu nĩ kũũru mũno tondũ ũngĩkorwo ndũramenya ũrĩa ũreka no wĩkore wĩ thĩna-inĩ. Na niĩ hĩndĩ ndikarĩte hau gate-inĩ nĩ ndetirwo nĩ thigari, ngirwo atĩrĩrĩ, he mũndũ na nĩ araria ruga yaku na araiga nĩ mũgeni na aratuĩka egũthiaga aima wĩra maruca egũthiĩte, he mũndũ marĩkanĩire nake mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Moyale. Moyale nĩ hakuhĩ na Ethiopia. No akinya Moyale mũndũ ũcio ahoria thimũ. Mwathani agocwo. No agĩũkaga maũndũ-inĩ mothe na agatiga wĩra kũrĩa atigĩte, aima na mwĩhoko na mũndũ ũyũ nĩ amwĩra tũgũka gwĩka ona nona. No hĩndĩ ĩrĩa akinyire akĩhorerio thimũ na ndarĩ na njĩra ĩngĩ oĩ. Rĩu ũrĩa ekire, Mwathani agocwo, Ngai akĩmũteithia akĩona rori, tondũ kũu nĩ gũkorwo na mbũri nĩcionaga citora ona gũkũ kĩrĩa Kariobangi. Akĩona rori ĩgĩũka ĩkĩmũtera Moya Marsabit. Mwathani agocwo. Nake Ngai akĩmũteithia agĩũka gate-inĩ. Nĩguo nake mũthigari ũmwe tondũ ndaragia na andũ acio mũno tondũ nĩ ndakorwo na ihinda rĩritũ mũno tondũ andũ acio nĩ marũaga mũno enyewe kwa wĩra-inĩ. Koguo ndakira hĩndĩ ciothe ngathi ngera thigari, wĩra nĩ ũritũhire. Makanjĩra ikara thĩ, andũ acio reke marũe, wona marũa nĩ tondũ andũ acio nĩ andũ aritũ mũno. Rĩu niĩ mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa okire ngĩthiĩ ngĩaria nake akĩnjĩra niĩ ũrĩa wothe anyonire, na niĩ tondũ ndamwĩtigagĩra, Mwathani agocwo, nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ na ndanakora na thĩna ta ũcio, ndanona mũndũ ena thĩna ta ũcio atĩ mũndũ no oke biũ. Mwathani agocwo, ena thĩna na kũndũ ta gũkũ aige nĩ kũrorĩte. Mwathani agocwo, uge nĩ kũmũteithia mũndũ ũcio onaga gũkorwo ndegũkũgera ngero, akorwo hihi ona no mũici ũmwe ũkũrĩte kana ũndũ wothe gwĩkĩte, na we watuĩka wa kũmũnyita wĩkore wĩ thĩna-inĩ. Mwathani agocwo, niĩ ngĩra thigari mũndũ ũcio nĩ ngũmũteithia. Mwathani agocwo, na ngũmũteithia na one condition, twandĩkanĩre na inyuĩ haha. Niĩ mũndũ ũyũ nĩ ngũmuoya na menya ũrĩa kũrara tondũ nĩ kwarĩ na kambĩ ya Rarago, no angĩthiĩ gũtuĩke handũ kũmuma thutha mũkandũgamĩrĩra, no niĩ nĩ ngũmũteithia. Mwathani agocwo. Na mũndũ ũcio nĩ ndahotire kũmũteithia ngĩmũhe wĩra na agĩtuĩka wa gũkoma kũu na tukĩmwethera gwa gũkoma na agĩruta wĩra mũno. Ona mũndũ nĩ mũrata wakwa mũno, athondekaga ithĩ ici cia mũtu, nĩ athondekaga, ona acokire gũtuĩka ũteithio mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ atũthondekagĩra mixer, vibrator. Ona mũthĩ ũyũ anyendete mũno. Mwathani agocwo, ndĩrenda kuga atĩa atĩ mũndũ ũrĩa akiuma kũrĩa aimĩte otho wĩ kuma aimĩte haha bypass angĩgathiĩ kũrĩa athiĩte ehokete mũndũ ũcio, no tondũ ti mũndũ wa ma, mũndũ ũcio akĩmũtiganĩria thĩna-inĩ. Mwathani agocwo, no Ngai witũ tũrehoka nĩ Ngai wa ma. Koguo wona wamũhoya na wamwĩtĩkia, Ngai ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ngai ũyũ ndahana mũndũ ũcio atĩ nĩ egũthiĩ akũhorerie thimũ. Mwathani agocwo, nĩkĩo maandĩko ma Ngai maraiga ndũkae kwĩhoka mũndũ wa thĩ tondũ ona thirwo nĩ mĩhũmũ, mũndũ ũcio no gũthira athiraga, kana mũndũ ũcio ti wa ma. Verse 8 iraiga atĩa? Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho, Jehova nĩ ainamũraga arĩa mekonotete, Jehova nĩ enda arĩa athingu. Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu. Mwathani agocwo, ha arahingũrĩra arĩa atumumu. Ĩu nĩ kĩama kĩmwe kĩa kuonania Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtumumu to ũkorwo wĩ wa maitho, wata ũkorwo hi ũtumumu nĩ maũndũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Tarĩu hĩndĩ Sunday Ngai Mwathani agocwo, nĩ twathomaga ũhoro wĩgiĩ Batimayo, na Batimayo hĩndĩ yarĩ mũtumumu, aciari andũ nginya arutwo a Jesũ nĩ moragia Jesũ nũ warĩ na mahĩtia nĩgetha aciarwo. No Jesũ akĩmera gũtirĩ mũndũ warĩ na mahĩtia, no mũndũ aciarĩtwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Mwathani agocwo, Batimayo thĩna wake warĩ ũtumumu wa maitho. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũ nĩ ũtumumu ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩ namo, no Ngai araiga atĩrĩrĩ, kana maandĩko kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Mwathani agocwo, haha no ũkorwo ndũrĩ mũtumumu, o na thĩna oro wothe. Mwathani agocwo,
tau ni kwende ndiraturago muno ndiratura thumburago ni kuguru guku mwathani agoco no muthenya o mothe no ko ni kurathi gukarehe thina Ngai ni ahonetie mwathani agoco koguo Ngai ni ahonanagia haha ni no njikire handu ha watumu ati Ngai ni ahonagia nginya aria arwaru maguru mwathani agoco koguo ni Ngai utangikorwo githangania nake mwathani agoco ni Ngai utangituma wihoke mundu ungi tondu ni Ngai wa ma na no igua ni ekaga maundu macio mothe agacoka akaiga ni inamuraga aria mekonotete mwathani agoco gwikonota ni atia gwikonota ni mundu uria uyagaga agathia akinya handu akona ni ona handi agirire mwathani agoco ni undu wa maundu maria aragerera kana hi ni undu wa kwinyarara mwathani agoco ni nyonaga mundu angihitia akinya handu kana mundu akinya handu hatikiririke ni thina kana o undu o wothe mundu ni gwikoneta ekonotaga agaikara go uguo mundu ucio agaikara ro uguo no Ngai mwathani no mandiko mangai mariga atiri ati mundu ucio wikonotete ucio mundu ucio thiete akonania handi ingiikara na ndiri handu ingiruga mari Ngai witu ni amuina muraga mwathani agoco koguo muthenya wa umuthi we urakinya handu ukahatiririka we ugakinya handu ukaga thauti gutiramakania kana we ni mucii kwanyu mwathani agoco kana ni wira-ini ni tondu mundu ni akinyaga akabangirwo ni andu ni ndanekora ndi handu wira-ini mwathani akagoco nikio ni ibuku riri ndathimaga muno tukacemania na engineers na mandu angi tugakinya handu makaiga no nginya tuthie njohi-ini maundu maingi no ni ngarega ni tondu ni kuma tene kuringana na maundu maria Ngai ngereire ndigitikira kwananga mbeca ngicimenyaga magakinya handu makanyamuka no ni manyamuka na ningakorwo ndi ndugu na andutaga no wira mwathani agoco koguo nie ndiekonotaga riu korwo nie ni ndakinyaga handu ndiehokete Ngai ni gwikonota ingiekonotaga andu acio mathie maikara metha-ini makibanga maundu mao kana magathie kubangira mibango ya wira irabu-ini nie ni gwikonota ingionota no nie ndiamakaga mwathani agoco ni tondu ndiramenyaga ona mabanga ni nie ndikuria wira-ini ona rothe mariaria no nie na mwene gakinya handu ni ahuthagira muno ona mathiite kuwa kahurira kanjuria tondu ni Ngai ni ndakorwo na andu a wira mwathani agoco koguo Ngai ni inamuraga rothe mekonotaga muthenya wa umuthe we wikonotete kana we umuthe uhinyiririkite ukaga ni atia Ngai witu ni inamuraga andu acio mwathani agoco koguo ndugakona undu wa kwimena ndugakona undu wa kwiaga ndugatuike ngombo ya mundu mwathani agoco ndukae kwihoka mundu kana wihoke kindu ni undu wa mathina kana ni undu wa gwikonota Ngai witu ni akuone ni aroma na maundu maria aragerera kuhinyiririka gwaku ni arakuona na ni aiga ni inamuranaga mundu mwathani agoco koguo muthenya wa umuthi gutiramakania ni undu uriku ukite ukihoya gutiramakania ni undu uriku hihi urandauti thini wa muturiro waku no Ngai araiga ni inamuraga mundu koguo ni oye wonje waku ni oye thina waku fata no kumwitikia na kwaga kumwihoka umutwe murungu Ngai waku na ni Ngai wa ma na ndari ndari gutiganiria mwathani agoco Jehova na ndi namba 9 Jehova ri ni amenyagirira ageni mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa Jehova ni amenyagirira ageni mwathani agoco ibuku riri ni rigenagia muno kana ngigigaga-ini kimakagia muno ni tondu andu aingi ni undu wa gukorwo wi handu mugeni wahota gukorwo wi handu mugeni ukakinya handu ukunaga wi mugeni ibuku ringi iriga nginya ni arumboyanagia na mugeni koguo Ngai ni oĩ ni kuri handu ungithie ukorwo wi mugeni mwathani agoco ona wathie handu ukorwo wi mugeni na ni haria wagiriire kana ni wira uthie wone wira mweru uthie ukore andu kuringana na wira ona marutaga kana we no wagithie wakigia na favor thini wa wira-ini ukahana ta wi mugeni kuri andu acio angi tondu magathie magakinya handu magaikara mariki ona we mugeni ndukae gukinya handu Ngai no ari kumenyaga Ngai ni Jehova ni amura Jehova ri ni amenyagirira ageni koguo na we mugeni handu wira-ini gutiramakania wihoke mundu mwathani agoco ni taru thukuru cia secondary cia thio kana na hindi ni ndagithire polytechnics na wakoraga kuu wathia kwijuka andu amigwa metagwo mwathani agoco riu wakoraga wathia wahota gukorwo wi ngombo ya mundu nigetha akugiragiria ndukae kuhurwo ni andu aria angi tondu wi mugeni mwathani agoco na hota gutuika ngombo ya mundu nginya andu angi ni mahuthagirwo uru wakoraga nginya no ko ni indo njuru ni wotumagwo no ratumwo nigetha nawe unayo ugateithagiririo mwena ungi mwathani agoco ibuku ringi riga ona angikorwo wi mugeni kana wi njuka o handu hothe Ngai witu ni amenya kumenyaga koguo nduri na gitumi gia kuhota kuga nie ndi mugeni nikio ndirahuthika uguo kana nie ndi mugeni nikio njikaga uguo mwathani agoco
ona nyumba-inĩ ya Ngai haria ũngĩthiĩ ũngĩtuĩka rĩngĩ nĩ wathiĩ handũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ ũkayaga nĩ tondũ ona kana o harĩa othe nĩ mũkeni Ngai witũ nĩ nĩ arakũmenya Jehova nĩ amenyagĩrĩra ageni mwana wa ngũriai na mũtumia wa ndigwa niwe ũmanyitagĩrĩra mwathani agocwo mwana wa ngũriai na mũtumia wa ndigwa mwathani agocwo kũrĩa andũ aingĩ matũraga tau nĩ ndakinyaga hĩndĩ baba witũ ngĩmũkora cũcũ witũ arĩ na maitho no baba wao nĩ akuĩte nĩ ndakinya hũthagĩra kiugo gĩa kuga nĩ ciana cia ndigwa tondũ rĩngĩ okorwo nĩ baba wao nĩ akuĩte no ibuku rĩa Ngai rĩoiga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ amamenyagĩrĩra mwana wa ngũriai na mũtumia wa ndigwa niwe ũmanyitagĩrĩra mwathani agocwo andũ acio nĩ andũ arĩa mangĩkorwo magĩtũmĩka ũru mũno kana mahũthĩkaga ũru mũno nĩ tondũ andũ acio nĩ makoragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ angĩ nĩ gũkorwo mena mathĩna kana rĩngĩ ciana cia ndigwa ikahũthĩkaga igatũra ihũthĩkĩte ũru mũno na igatũra ona ingĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno mwathani agocwo acio nĩo maratuĩka Ngai witũ nĩ amanyitagĩrĩra koguo ũngĩhoka Ngai no mwĩtĩkie gũtiramakania kana wĩ mũtumia wa ndigwa mwathani agocwo akorwo nĩ atumia na makorwo marĩ ndigwa rĩngĩ magakuĩrwo nĩ athuri kana ona angĩ magatigwo ibuku rĩngĩ ireiga atĩrĩrĩ atumia nĩ amanyitagĩrĩra mwathani agocwo koguo ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũru kana gĩa gũtũma ũtũre ũrĩraga nĩ tondũ wona wehoka Mũrungu na mũtua Ngai waku nĩ anyitagĩrĩra andũ acio mwathani agocwo mwana wa ngũriai na mũtumia wa ndigwa niwe ũmanyitagĩrĩra nayo njĩra ya andũ aganu nĩ kũmĩhotomia amĩhotomagia mwathani agocwo koguo araiga we nĩ anyitagĩrĩra andũ arĩa ciana cia ndigwa na atumia niwe ũmanyitagĩrĩra koguo we ũngĩkorwo wĩ mũtumia wa ndigwa kana o mwana wa ndigwa ũgere njĩra ĩtakenagia Ngai kana o ũndũ wothe ũngĩka atĩ nĩ kũndũ wa kũhoka mũndũ wa thĩ ũkorwo nĩ ũreka kinyume na Ngai wĩke mehia mothe nĩ kũhotomia hotomagia njĩra ĩyo tondũ we mwenyewe nĩ akwĩrĩte haha atĩ we mwenyewe nĩ anyitagĩrĩra andũ acio koguo kana wĩ mwana wa ndigwa kana wĩ mũtumia wa ndigwa kwĩna maũndũ mekaga matarĩ ma kũgocithia Ngai kana matũmaga ũkaima ũthingu-inĩ macio nĩmo mangĩtũma maũndũ maku mahotomio no haha rũgongo nĩ akwĩrĩte nĩ amanyitagĩrĩra na agacoka haha kĩanda akaiga no njĩra ya andũ arĩa aganu nĩ tondũ ona kana wĩ mwana wa ndigwa kana wĩ mũtumia wa ndigwa kana wĩ mwana wa ngũriai hĩndĩ ĩrĩa waikara wega-inĩ wa Ngai nĩ akũnyitagĩrĩra no onakorwo wĩ mũtumia wa ndigwa kana wĩna ũndũ o wothe kana o njĩra yothe wekaga Ngai witũ na nĩ akwĩrĩte atĩ nĩ akũnyitagĩrĩra nĩ kũhotoma ehotomaga koguo ndũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũndũ ona ũmwe kana kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtetera na njĩra o yothe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũkũhotoma ngĩrĩkĩrĩria Jehova egũtũra athamakaga tene na tene Ngai waku we Zayuni egũtũra athamakaga o nginya njiaro na njiaro gocai Jehova atĩ Ngai waku wona wamwĩhoka thĩinĩ wa mũndũ-inĩ maku wona wamũtua Ngai kana wamwĩhokera maũndũ maku egũtũra athamakaga nginya njiaro na njiaro mwathani agocwo no nĩ tuona atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma gũtiganĩrie nĩ tondũ nĩ eranĩra maũndũ macio mothe nĩ anyitagĩrĩra nĩ ahonagia arĩa atumumu nĩ anyitagĩrĩra ciana cia ndigwa nĩ anyitagĩrĩra ageni no rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma wehere wega-inĩ wa Ngai no ũngĩaga gũikara kũringana na wendi wa Ngai no wona wamwathĩkĩra maũndũ macio mothe akwĩrĩte nĩ egwĩka na egũtũra Ngai waku nginya njiaro na njiaro mwathani agocwo niĩ ngũkinyia hau na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima ndacokia ngatho Pastor Lucy na ndaigua nyihĩte mũno nĩ kũndũgamia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndaigua ndanyiha mũno Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ndĩmwendete no kiugo kĩrĩa ingĩmũtigania atĩ ũndũ-inĩ o wothe tũtikae kũrwo nĩ hinya na tũtikae kwĩyaga tũtikae kũhinyĩrĩrĩka tondũ Ngai witũ nĩ maigua ciĩranĩro ithuĩ twĩranĩire na hamwe na ithuĩ koguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma tume-inĩ tũkorwo twĩ thĩna-inĩ no tũngiuma wega-inĩ wa Ngai no tũtirĩ na gĩtũmi ona hamwe kanya ndageria gwetha kanya kana kangĩtũma njike ũru kana ndĩhoke mũndũ wa thĩ ngĩona hatirĩ tondũ Ngai nĩ ena promises ciakwa ciothe kĩndũ rĩu ndĩhoyaga na mbere no gũthiĩ na mbere na gũtĩa Ngai na kũmũtungatĩra na kũmwĩhoka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa maũndũ-inĩ mothe makwa gũtũra mũhuro wa riũa mwathani agocwo Ngai wa muoyo amũrathime mũno amen amen Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi
Mwini wa rwimbo nĩ arainire na araiga nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa eire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Haleluya. Ũhoro wa kwenda Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro. Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro. Ũhoro wa kwenda kũruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kũmũtungatĩra nĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa bata, na nĩkĩo Ngai atũheire na makĩria moguo wothe agĩtũma tũkoragwo nyũmba-inĩ yake mahinda mothe. Koguo wĩna Jesũ wĩna maũndũ mothe, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgũtoria. No wendire gũtorio ta ũrĩa Jesũ Kristo arĩkagia kuga, akaiga ĩni ũyũ haha Mwathani hamwe na arĩa waheire, ndigana gũte ona ũmwe o tiga mwana ũrĩa wa kũũra. Na koguo ithuĩ tũtikũũra na tũtigwĩte, tũkwenda gũthingatana na Ngai, tũthingatane na cia igũrũ, na tũrĩthiaga tũkĩonaga wega wa Ngai, na mũico ndagatũtiga, no agatũhe muoyo tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo Ngai akũrathime mũno, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndungata cia Ngai nĩ mũkomire? Arĩa mũratwĩrora nĩ mũcũngire? We ũkomete gatĩ-inĩ na ndĩrakuona ũrandora ũguo na karitho kamwe ũguo ũgĩcũngaga, ũkagucagucia ũkaiga tũgũrũ nĩ tũhehire. Nĩ gũkinyire gathaa karĩa Eutychus agũire. Paulo araihĩtie ndeto. Mũraithe witũ Eutychus akĩka atĩa? Mathaa mau nĩ makinyire, no nĩ tondũ wa Ngai twĩna hinya wake na twĩna ũhoti wake. Nĩ wega ngacokeria Ngai ngatho. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũhe maitũ witũ ndambũraga mũno tũmwĩtaga cũcũ wa Kanairo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwanatuo ũhoro wa gĩthomo kĩa Friday gĩũkagwo nĩ athuri, ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe. Thursday ngwatanĩro ndarĩ atĩra, kesha ndatĩraga, gũtirĩ handũ ona hamwe arĩkagia gũtĩra. Rĩu we ugaga na wĩna mĩaka 48. Tũmĩaka twakwa nĩ tũrarega gũthiĩ kanitha ũtukũ. Hena wĩho kunanĩire maita merĩ hakuhĩ matatũ, na ngogoyo ya Ngai ĩrĩ o thĩinĩ wake. Cũcũ wa Kanairo, tũgĩũke ũtũgeithie na tũinĩre rwĩmbo, ũmere wĩ haha na ndũcũngaga, ithuĩ tũgĩcũnga. Gũkinya mathaa mangĩ ũkanjia kuona andũ manjia kũhana mĩtĩ, ũrarora mũndũ ũguo ũkona tarĩ warora Devi, ũkona tarĩ Devi atano, tondũ ihinda rĩa gũcũnga nĩ rĩkinyire. Hũrĩrai cũcũ wa Kanairo rũhĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Esther Wambui, nĩ honokete. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ ngenete na ngaigua ngĩmũkenera mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophila Church ũtukũ ngĩambararia rĩtwa rĩake na kũmũgoca. Ngũina rwĩmbo rũmwe atĩ rĩrĩa mũmaitha agũtũcema tũkamenyaga wara wake. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene ndĩkĩigĩte he Mwathani, na nowe ndũire njetagĩrĩra goka kũndĩkĩria wĩra. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo, rĩrĩa mũmaithe kũnjema Roho waku akamenyithia. Rĩrĩa
ndĩ magerio-inĩ Mwathani, ũndeithagie kũhotana, nĩgetha mũthenya o mũthenya niĩ ngũgocithagie. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ Mwathani, ũndeithagie gũkinyũkia, nĩgetha rĩrĩa ũkaguũranĩrio niĩ ngahanana nawe. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Ngwenda gũkũmenyithia Mwathani, atĩ kũrĩa wandutire gũtirĩ kĩmwaingĩrira gĩakuo, we nĩ wanjiganire. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Rũrĩmĩ rũrũ Baba waheire, niĩ ngũgocithagie, ndũkanareke Caitani ona rĩa tuĩke wa kũrũkombora. Roho waku nĩguo ndakũhoya, ũthiũrũrũkĩrie naguo, nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema, Roho waku akamenyithia. Nyine rũngĩ na inyuĩ mũracũnga mũgĩtwĩrorera mwĩ karaviconi-inĩ, mũkĩre tũgoce Ngai, tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tondũ kwĩna mogwati maingĩ. Na ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũrerwo twarahũke tũrĩre na kĩgi, nĩ tondũ wa athuri na ciana citũ. Warahũke tũthaithe Ngai. Ngũina mũhuri wa mbeũ. Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ, kĩrĩkia wĩra wa kũhura mbeũ, ahura mbeũ akĩinũka mũciĩ, agĩeterera mbeũ icio imere. Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ, kĩrĩkia wĩra wa kũhura mbeũ, ahura mbeũ akĩinũka mũciĩ, agĩeterera mbeũ icio imere. Mbeũ imwe ikĩgwa mũkĩra wa njĩra, mbeũ icio ciothe ikĩrĩo nĩ nyoni, iria ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, ciarota ikĩũma nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Mbeũ imwe ikĩgwa mũkĩra wa njĩra, mbeũ icio ciothe ikĩrĩo nĩ nyoni, iria ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, ciarota ikĩũma nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Nakuo mĩigua-inĩ nĩ kwagũire mbeũ, ciamera ikĩaga gwa kũhuhĩria, ikĩaga maciaro nĩ kũhatĩkwo, mbeũ icio ikĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Nakuo mĩigua-inĩ nĩ kwagũire mbeũ, ciamera ikĩaga gwa kũhuhĩria, mbeũ icio ikĩaga maciaro nĩ kũhatĩkwo, mbeũ icio ikĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Tĩri-inĩ mũnoru nĩ kwagũire mbeũ, nĩ ciakenirie mũhuri wa mbeũ, nĩ ciaciarire 30, 60, 100 kwa 100.
mũnoru nĩ kwagũire mbeũ nĩciakenirie mũhuri wa mbeũ nĩciaciarire 30 60 igana kwa igana mũndũ wa Ngai menyerera mbeũ ũhonokio ũcio wĩnaguo nĩ mbeũ Jesũ nĩokire akĩhura mbeũ menyerera mbeũ ndĩkahurio nĩ nyoni mũndũ wa Ngai menyerera mbeũ mũndũ wa Ngai menyerera mbeũ ũhonokio ũcio wĩnaguo nĩ mbeũ Jesũ nĩokire akĩhura mbeũ menyerera mbeũ ndĩkahurio nĩ nyoni mũndũ amenyerere ũhonokio wake ũrĩa Jesũ Kristo arahurire thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo ũkĩmunya ndakae kũũiya mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩkwo wega Ngai akũrathime mũno cũcũ wa Mwangi agwĩke maũndũ mega na mũtugi haleluya kũrĩ aingĩ mena mĩaka ta ĩyo na matingĩkona mũrũri ta ũcio ona tani tangĩkĩona mũrũri ta ũcio wa kũinĩra Ngai na gũikara nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tũkanjia gũturũka no cũcũ wa Kanairo ndũngĩona agĩturũka kĩu nĩ kĩrathimo haleluya wona atwarĩria atwĩra Osorite Osorite aratwĩra kanekire gakero matũ cũcũ aheirwo agĩgekĩra matũ no we nĩ aramenya ndegũgekĩra matũ egũgekĩra kanua Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ cio ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathiĩte mũgũnda na cũcũ witũ ena kamũtirima ũguo harĩa twarĩmaga kĩanda kĩa ndũma ndagurĩti ng'ombe cia ndagurĩti cingĩokire harĩa ciakĩirwo kuma kiugũ cingĩre gĩthĩnjĩro ihĩtie hanini ũguo nĩ yoraga na ĩgathiĩ ĩkahũra andũ mũno na ĩkoraga andũ nginya nĩ ciatũkoraga nginya nyũmba gwitũ kũrĩa twaikaraga tũngĩahĩtire tũtige kagĩti gatarĩ kahinge rĩu cũcũ witũ nĩ twagĩthire kĩanda twathi kĩanda andũ arĩa rĩu mateng'eragia ng'ombe ya gĩthĩnjĩro nĩ maugagĩrĩria mũno nĩgetha ũrĩa wĩ hakuhĩ ehere tondũ nginya nĩ irĩaga andũ no ndĩrakwĩra kahinda niĩ na ciana ciakwa twĩcirie ũrĩa tũkũra cũcũ aturumithĩtie kamũtirima thĩ ũguo na akarũga rũĩ rĩu ithuĩ tũrerana tũgũthiĩ kũ tũgwĩka atĩa na o hĩndĩ ĩyo na kamũtirima kau gake nĩ kamũteithia kũrũga na ithuĩ nĩ twaremwo tũkĩambia kũina nĩ twainaga na ciana ciakwa mũno twathondekaga kwaya tũkĩambia kũina rwĩmbo rwĩho rũinagwo atĩ I am a sinner, Lord, I am a killer, Father, I am a liar, Lord, forgive me. Hey, mĩkuanjũ twekĩrirwo cũcũ aigire twamwĩta maraya atũrire maraya namo nĩkĩ meka tũgĩkuanjũrwo mĩkuanjũ na ciana ciakwa rĩu Jeni wakwa akiuga cũcũ maitũ nĩ ehia mũno arakũhũra nĩkĩ twĩ haha mbere itũ rĩu nĩ cũcũ witũ ti cũcũ wao nĩ maitũ rĩu wao mamwĩtaga cũcũ maitũ
arakuhura nikituya ngimwira nditi nyuma ina rwimbo araiga mamwita maraya twageria kumuiguithia rwimbo ruru raiga aya maraya ndimuhenania yaraiga twamwita ki nikua njo tugigikua njurwo no na koro ari nyumba ya Ngai ta cucu wa Kanairo ri ithe thiomi cio ndangiagitauriirwo ni Roho Mutheru mutirekei tuture thiini wa nyumba ya Ngai David mutiukire tuthi na mbere na kigoco mutiukire kesa teti kesa ni tutithi na mbere na kigoco nigetha Kariuki wa Macharia nake agitureka ni agitete kirigiriro. Haleluya. Oracunga wi karaviconi-inĩ nĩguo werwo nĩ cũcũ wa Kanairo kĩre tũgoce Ngai tiga gũcũnga wi karaviconi-inĩ Hallelujah. Yep. Jesu, kandi batara, irayo mothe
Ciaro, tiro no ingĩkiuga mwathani ũrogoco, gũtũra wega
Nacio ciana cia njui ngĩkamũria mũgacĩra ĩndĩ
Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, akahe hinya na agakũhe hinya na ũhotani wake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kĩrĩa wagaya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Saitani ndangĩkĩona tondũ wagayana kĩahithwo nĩ Ngai. Koguo Ngai amũrathime mũno, na kũgoca Ngai gĩkoragwo gĩ kĩama. We wamenya atĩ ndũrĩ kĩndũ gĩaku wĩnakĩo, indo ciothe nĩ kũheo. We ndũrĩ wa we mwene, wĩ wa thogora, thogora mũnene. Koguo Ngai atũrathime mũno, atũrathime ithuothe. Kariũki wa Macharia, ndũkĩo geithie kanitha nĩgetha warĩkia tũrĩkĩrio nĩ wa morini na mahoya. Jesu rohi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rũcinĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mwega mahinda me mothe, nĩ tondũ nĩ atwĩhokeire rũcinĩ rwa kĩrathimo na agatwĩhokera ũtukũ wa kĩrathimo. Nĩ gũkorwo kiugo gĩake kĩrauga nĩ atũtuĩte ndungata cia kũrũgamaga nyũmba yake ũtukũ. Mwathani agocwo. Kiugo tũtikeire tondũ nĩ ithuĩ tũtuĩtwo ndungata ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrũgama nja-inĩ ciake. Mwathani agocwo. Twakerwo na tũtikehoke mũndũ, twĩhokage Ngai ũcio mũnene. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kiugo thĩinĩ wa Psalms kĩrauga atĩ nĩ akumbatũragĩra arĩa me muoyo guoko gwake. Mwathani agocwo. Kiugo ngĩaga kwĩhoka mũndũ, wĩhoke Ngai nĩ agũgũkumbatũrĩra guoko gwake kĩrĩa gĩothe ũbatarĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ndakenio nĩ Pastor John nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, nĩ tondũ nĩ twĩhokaga andũ aingĩ, nĩ twĩhokaga anene. Ona ũkaigua angĩ marauga serikali fanya nini, saidia. Mwathani agocwo. Makariganwo nĩ kwĩhoka Ngai. No ũtukũ wa mũthĩ nĩ twarĩkia kũmenya tũtikehoke mũndũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩ 310, nyĩmbo cia kĩroho. Wa morini wĩna rwĩmbo rũrauga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Mwathani agocwo. Tondũ ĩno nĩ ngwatanĩro Ngai atwĩhokeire ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo twĩ ngwatanĩro na Ngai witũ. Mwathani agocwo. Gũkorwo twĩiguĩte ũtukũ ũyũ, ĩno nĩ ngwatanĩro hatarĩ itherũ. Mwathani agocwo. Na ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ na gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo nja-inĩ ciake no kĩrathimo. Rũrauga atĩrĩ, ngwatanĩro hatarĩ itherũ itũ na nabii, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tiga gũtuĩka ta wĩ mũne wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie mũno. Ngoro nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai. Mwende mũno tondũ waria nĩ ekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ũhoro wa roho watonya ngoro, ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ
kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, reke ũhoro wa ma ũgũtongoragie, ũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka tawe mũrĩu wa maũndũ mathĩ, wĩcirie wega mũno. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, wende mũno tondũ waria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ũhoro wa Roho watonya ngoro, ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, reke ũhoro wa ma ũgũtongoragie, ũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na tũtũrie ngwatanĩro hatarĩ itherũ. Mwathani agocwo. Ona aroreri aitũ, Ngai wa muoyo amũrathime, tũtũrie ngwatanĩro ĩno hatarĩ itherũ itũ na anabii na atũmwo a Jesũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkĩmwendete, inyuĩ mũratwĩrorera, ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Kariuki nĩ ariganĩrwo nĩ gũtwĩra kana nĩ ahonokete. Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Gilbert, ndũgeithie kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Ngai akumio. Ngetwo Gilbert Irũngũ, ndĩ mũhonoku, mũthuri mwende nĩ Mwathani. Nĩkĩo nũgamĩte haha tondũ ndĩ mũrekere na ngaiguĩrĩrwo tha, tondũ nĩ gũkena nĩ kuona wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kwa mahinda marĩa tũrĩ, tondũ ti kwega. Kei tũtige kuga hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru tũkaigaga nĩ kwe. Ũguo niĩ korwo nĩ kũũrio rĩ, korwo Mwathani no anjũrie kĩũria rĩ, anjũrie ũngĩenda atĩa na athuri aya na atumia aya na airĩtu aya na ciana ici, ingĩmwĩra Ngai, Mwathani, Jehova, niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ tũngĩkorwo ithuothe tũgĩkũgoca, tũngĩkorwo tũgĩkwambararia, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Haleluya. Ngwenda kũmũthomera kiugo kĩnini njuge gĩ thĩinĩ wa
Romans 14 gutara ni 1:89. Tukaruke verse 10. We nawe rĩ ũgũtuĩra mũrũ wa thoguo nĩkĩ? We o nawe rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũmene mũrũ wa thoguo? Amu rĩ ithuothe no mũhaka tũkarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ituĩro. Haleluya. Tondũ nĩ handĩke ũũ. Haleluya. Atĩ tũtirĩ na kĩrĩa ya gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ cira. Ũguo ndingĩgũtuĩra tondũ cira ithuothe twĩna kĩhoto gĩa gũtuĩrwo nĩ Ngai. Ũguo niĩ ndingĩkũrũgamia ngũtuĩre cira, na ndirĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩra ũrĩa ũngĩ tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona Pastor Lucy ngona ndĩna mami mũnini. Haleluya. Ndona Pastor Wainaina ngona ndĩna uncle. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndona my sister ũcio ũngĩ ngona ndĩna sister. Ndona cũcũ ngona ndĩna cũcũ witũ. Haleluya. Ũguo ithuothe tũrĩ ende nĩ Ngai twĩ nyũmba-inĩ yake. Haleluya. Nĩkĩo nginya maandĩko maya maratwĩra ndirĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩra ũcio ũngĩ, ona tondũ ingĩgũtuĩra nduĩrĩire my brother, nduĩrĩire my sister. Ithuothe twendetwo nĩ Jehova. Haleluya. Tũthiĩ hau kĩanda haraiga atĩ ona rũrĩme gũtirĩ ona rũmwe rũtaka kumia Ngai. Haleluya. Atĩ nĩkĩo nginya tũragoca Ngai. Haleluya. Nĩ tondũ nĩmĩ citũ Ngai nĩ aciguĩrĩire tha, na gũtirĩ hĩndĩ ona mũndũ ona ũmwe angĩrũgama mbere ya Ngai atuĩke nĩ arora njĩra tondũ Ngai nĩ amenyereire nginya rũrĩmĩ rwake. Haleluya. Tũthiĩ 12. Hakĩrĩ ũguo rĩ ithuothe rĩ gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake we mwene mbere ya Ngai. Haleluya. Na nĩkĩo nũgamĩte haha ngĩaria ũhoro wa Ngai tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩkĩo ndaheo kanya gaka nĩ Pastor Lucy na ngagĩtĩya ndĩ kĩgongona-inĩ, na ũcio ũngĩ nake nokĩo ekũrũgamĩte haha akahota kwaria ũhoro wa Ngai tondũ nĩ aiguĩrĩirwo tha. Nĩkĩo ena hinya wa kumbũra Ngai na kuga Ngai nĩ ahonokanagia na nĩ ariũkagia na nĩ ohoraga. Ũguo ona ũcio maũndũ make arona ta makuamĩte atige kũmaka. Ngai nĩ ohoraga. Okorwo wĩ mũrimũ-inĩ tiga gũtuĩka atĩ ũrona tarĩ gũthira ũrathira. Ngai nĩ okĩte. Ta mwĩte hau ũrĩrĩ wone agĩũka ndagĩka ĩno, wone agĩkuoya tondũ nĩ oyaga arĩa magwĩte akamambararia. Haleluya. Ũguo ndũkone atĩ gũthinĩkanĩtio na ndũkone ta wĩ mũmene. Ona kũmenwo nĩ kwega tondũ nĩkuo gũtuĩkaga gwa kwendeka. Haleluya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ũmenetwo nĩguo wendetwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ũmenetwo nĩ andũ anyu wendetwo igũrũ. Haleluya. Tũthiĩ 13. Tondũ ũcio rĩ nĩ tũtigage gũcirithania ithuĩ ene. Kaba mũtue atĩrĩ atĩ mũndũ ona ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia, wa kũmũgũithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhingithia. Haleluya. Ndũkaiguithagie mũndũ ũcio ũngĩ ũru tondũ wĩna ituĩro kwĩ Ngai. Ithuothe tũkarũgama cira-inĩ. Haleluya. Ũguo reke rũrĩmĩ rũu rwaku rũtuĩke rwa gũgocaga Ngai. Eherera acio ũraigua makĩaria ũru wĩgiĩ kanitha. Haleluya. Eherera acio ũraigua makĩcambia ndungata cia Ngai. Meherere. Tiga gũthikĩrĩria matũ mao tondũ nĩ ũgũturanĩrwo na cira-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova egũka gũtuĩra andũ cira, we wĩyũrie ũgũkorwo wĩ mwena ũrĩkũ. Tiga gũthiĩ na acio marathiĩ, wethiĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Haleluya. Tondũ ihinda rĩa kinya
Jehova hĩndĩ ĩrĩa agoka ona ndũkamenya agĩũka agakũhovanĩria ũtariĩ atĩa. Haleluya. Na nĩkĩo tũiguĩrĩirwo tha. Haleluya. Kei ndĩmũkinyĩrie hau na Ngai wa muoyo amwende na amũmenyere. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa Gilbert Irũngũ. Ugai Gilbert nĩ mũrathime. Gilbert wĩ mũrathime. Ngai akũrathime makĩria na agũkĩrĩrĩrie. Hau twakinya ngwĩhoya wa Morinoke nĩgetha tũtongorerie mahoya tũrĩkie. Tutikake gũgĩturũka na agĩũkaga nĩgetha tũhoe. Andũ a Ngai arĩa mwetereire mũtarĩ mũrakoma, gũtirĩ kanitha gathiagwo na gatihothagwo. Ũmũthĩ nĩ tũkũhotha. Koguo ngwĩhoya twandĩkĩrwo namba citũ hau, tondũ no tũrabatara gũkunda tũmaĩ, nĩ twaina twang'ara. Thitima no twahũthĩra tondũ nĩ twagĩthiĩ excess mathaa. Koguo tũrute tũkenete na kĩrĩa mũkũruta nĩ kĩrathime, na inyuĩ mũrĩ arathime. Tageria mũhothi wa ũtukũ wone ũrĩa ũgwĩka. Toya thimũ yaku ũkanyakanye ũikie tũmaĩ. Namba-inĩ icio ũkwandĩkĩrwo hau na Ngai nĩ egũkũrathima na wĩ mũrathime na indo icio nĩ ndathime iciare maita igana kwa igana, 60 gwe 6, 30 gwe 3. Ngai amũrathime mũrĩ a goro na mũrĩ a bata. Haleluya. Asifiwe Bwana. Tahoete pastor. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nyĩmbo 2 tondũ wa Ngai thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ. Tũrerwo mĩthenya 1000 harĩ Ngai nĩ mũthenya ũmwe. Koguo kamenyaga ũtukũ waku ũmwe wate nĩ mĩthenya 1000 we sĩbĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Rwĩmbo thĩinĩ wa 3:13 nyĩmbo cia kĩroho. Ndĩgũkarata kwa na nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩ namo, tondũ nĩ ndaimire itũũra rĩa waganu. Thayania kiugo kĩa Ngai nĩ ũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu, nĩkĩo kĩandaga na gĩkeringũria, gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩgĩakũra, kĩanda gũtingĩgĩa mũgĩtharĩki, mũkĩoroti nĩ wewe orotathire, gũtirĩ ũngĩtiria ikũmbata rĩakĩo, gĩkanenia remi gĩtũrie okeku, kĩang'etera thĩ nĩgakũnjota irũa, kĩerekera igũrũ rĩgathutha rĩothe, gĩkang'aria ciothe iria cia thĩ na igũrũ, gĩtũrie kĩo kĩene kĩgwathĩre ũthiku, hĩndĩ aya matunda ma mũtĩ wa muoyo, na nganyua maĩ ma gĩthima kĩa muoyo, nĩkĩo njagaga kĩaka na kaũru, na nginyaga na hinya ndĩ wa mũthamaki, rĩĩtwa rĩakwa rĩo ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩrĩo ndwagagĩra na ngĩrĩthĩithia, nĩkĩo nĩmagĩra maũyĩ manduma, njathĩkagĩra kiugo gĩkĩ kĩ muoyo, rĩĩtwa rĩandĩkĩtwo rĩrĩa ndĩrirĩirie, nĩkĩo gũgĩciarwo mũtĩithia Ngai, no rĩokerwo nĩ mũrũ wa Ngai, ngeraga
mũtwĩke ĩni kumana gĩtĩo ciathĩ ndatire orĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru nĩho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ ndongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ĩndĩ gũkarata kwana nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩ namo tondũ nĩ ndaimire itũũra rĩa waganu. Rũu rũngĩ rwĩ 2:32 iguai mĩtugo ya ũthingu. 2:32 iguai nyothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyia na wathĩka iguai inyuothe atumia na airĩtu Sara nĩwe wonanirie gwathĩkaga ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyia na wathĩka Rebeka ndungata theru ya kwĩhokeka nĩonganĩirwo nĩ andũ ao a kĩrathimo ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyia na wathĩka Lea nĩakuire agĩthikwo Makebela Miriamu agocire Ngai rũgendo-inĩ ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyia na wathĩka Debora nĩatũmire ita ciũmĩrĩrie Joshua akĩrũgamia riũa mbarerwo ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyia na wathĩka. Amen. Twetana kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twakwambararia. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũnene na ũkaru waku. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Kĩhumo gĩa thayũ nĩwe twambararia twatĩa. Ũkorirwo ũrĩ kĩambĩrĩria gitũ watuĩka gĩtagatĩ Mwathani. Ona rĩu mũthamaki wa thayũ arĩa matwĩrorerio na arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wĩ wa ma Jehova na tũtigagũtiga. Ngombo theru Jehova mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Atĩ mũthamaki wa thayũ ciakuire o ciũmĩrĩirie. Debora atũmire ita rĩũmĩrĩrie Ngai wa Isiraeli. Na ithuĩ tũhe kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria kiugo-inĩ. Ona twacambio na twameno kiugo-inĩ tũũmĩrĩrie. Ona mũthamaki mũigwatha na mũtugi Jehova. Mario moru maitũ mũthamaki nĩ irio cia mũgendi. Mũtũra mwenda gũtĩa ndakwambararia. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathĩ-inĩ mũthamaki. Gĩkĩ ũtuoneire mũthamaki wa thayũ kũũrĩra kuo. Gũkũ mũthamaki wa thayũ ũtwĩrĩte tume twĩthare mũthamaki mabũrũri-inĩ. Ũgatwĩra tume twĩthare mawaganu-inĩ. Ũgatwĩra tume twĩthare mũthamaki mwĩtĩo-inĩ. Ũgatwĩra tume twĩthare
twĩthare Jehova kwĩona ũgatwĩra tume twĩthare mũthamaki maũndũ-inĩ ma mũhuro wa riũa ũgatwonera kĩhurũko thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ndagũtĩa ndakwambararia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa athuri aya woneire kĩhurũko nĩ tondũ wa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nini woneire kĩhurũko Mwathani Jesu kĩgongona kĩa ũthingu aingĩ manakinya mũico no makũrĩrĩra magwĩta ũkamaiguĩrĩra tha mũthamaki mũigua tha ngoro nyingĩ cianainama mũtũra muoyo no nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe mũthamaki kĩanario nĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno ngoro icio ikainamũka nĩ ndagũtĩa ndakwambararia nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthire mũthamaki nĩ tondũ wa kũheana platform ĩno Jesu kĩgongona kĩama ĩkinye rĩngĩ na ĩkũrĩa ĩngĩ ũkombo-inĩ ndagũtĩa ndakwambararia nĩ tondũ wake Ngai mũgitĩre harĩa ũrĩ mũthamaki muonekanagĩre ũtukũ na mũthenya mũtũra muoyo ndũkanamũhithe thiri Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ waramwonirie Jehova atĩ hitho ici ciothe ona cia hitho no ũraciona muonagĩre Ngai mũtũra muoyo mũthamaki mũigua tha na mũtugi nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mũthamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩthurĩra ũyũ nĩ tondũ wa gũtigaria matigari maya thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha kĩgongona kĩhande Mwathani nĩgetha ũtheru mũthamaki wĩhande nĩgetha kiugo gĩaku gĩtikainwo thimo mũtũra muoyo mũthamaki watho ihinda rĩrĩ aingĩ mũthamaki amena Kristo marahũkĩte mũthamaki mũgitĩre na ũmũhithe mũthamaki mũigua tha ũkĩmũhitha tungati Jehova mũtũra muoyo arĩa mamũiguaga mũthamaki mũigua tha arĩa maceaga nĩ tondũ wa ngoro ĩno arĩa mũthamaki mamũtiragĩrĩra na mũthamaki matarĩ na itherũ arĩa mũthamaki mamũnyitagĩrĩra mũthamaki wa thayũ o ta huri Jesu kĩgongona kĩama mena Aroni mũtũra muoyo mũigua tha na mũtugĩririkana pastor ciothe Mwathani ndamaneane harĩwe kĩgongona kĩama mũtũra muoyo baba nĩgetha ngoro ici itũrario nĩwe inyotoragwo nĩwe mũthamaki ihandagwo nĩwe Jehova mũigua tha twaigua kiugo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka wa gũkĩhatĩka ndũkanareke kiugo gĩaku kĩhatĩka ngoro-inĩ cia ndungata ici Mwathani wekana ũguo ngũmona ũgocina gĩtĩo nĩ ciaku ndakwambararia ndakwĩra wĩ mũigua tha na mũtugi nĩ thengio mũtũra muoyo mũthamaki nĩ tondũ wa gũtuonera kamweke ga kũrimũthaga thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona Mwathani nĩ thengio rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩrogocwo na nĩgetha kĩgoco kĩu rĩrĩa twakwambararia twagũtĩa-rĩ na ithuĩ mũthamaki ũgatũitĩrĩria irathimo ciaku ũgatũrathima na ndathimi ciaku mũtũra muoyo nĩ thengio nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩa ndaiga ũroneneha na ũrokumia mũtũra muoyo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thayũ baba twanorĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai tũkanyita hĩa ciaku mũthamaki wa thayũ baba Jehova mũthamaki tũrĩ ũgoci-inĩ wa rĩtwa rĩaku ndagũtĩa nĩ tondũ mũitũ mũthamaki wa na mahatũra Jehova mũthamaki ndanoka ndengerete kĩũmbe mũthamaki wa thayũ ũkanyita Jehova nĩ ndagũcokeria ngatho ndĩ harĩa haku hamũre nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩa ndanakinya mũico mũthamaki wa thayũ no ndanyita hĩa cia kĩgongona ngona guoko gwaku mũtũra muoyo nĩ ndagũtĩa Mwathani ndakwambararia ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ thengio kĩgoco kĩu gĩa gũkinyĩra Mwathani rathima nao na ũhonanie mũtũra muoyo wĩke maũndũ mega na maũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai hoti mũtũra muoyo wekana ũguo mũthamaki ndahitha ngoro citũ mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaria rũirigo rũrũmu rwa mwaki wa Roho Mũtheru ataki ciothe cia ndaimono itigũtuona maroho mothe ma nduma marĩa marahũkaga na nduma matigũtuona mũtũra muoyo ririkana aba nĩ mathaa matigarĩte manini gũkinye thaa 9 rĩrĩa maroho ma nduma maceraga Jehova mũthamaki kũgia na kũgiũrania andũ aku mũthamaki mũigua tha metuĩte ma spiritual husband metuĩte ma spiritual wife mũthamaki mũigua tha mũthamaki rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku Mwathani Jehova twaregana na maroho mothe moru ma ndaimono Jesu kĩgongona kĩama twamaũndũra kuzimu twaiga matirĩ na hinya na matirĩ na kĩene akwagagia ciana cia Ngai akwagagia atumia na athuri makwagagia anake na airĩtu na ciana nini mũtũra muoyo mũthamaki wa thayũ ugaga tũkome tũhurũke Jehova mũthamaki nĩgetha ũtuonere nĩgetha baba twaranĩrie nawe mũtũra muoyo maroho mothe mokaga gũthutha ngoro citũ manduĩra mũthamaki mũigua tha maroga hinya maroga kĩene thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu
Kristo maroho ma ndamathia maria marahukaga na utuko maroko mone we uri kigongona kia muci wa matuine maroho mothe ma daimono iria cietaga legioni maroho mothe muthamaki muigwatha magona araguri mamehiana no Jehova na majini mutora muoyo matire na hinya gukira thakame yaku matire na hinya gukira ritwa riaku riaku Jehova ni rĩotwario tuko wa umuthi ithamake baba muthamaki mwega thiini wa itura riri ria njathaini ithamake Jehova muthamaki haria mugambo waku wothe uragukinyira Ngai wekana uguo Jehova muthamaki tuhithe thakame-ini theru ya Jesu Kristo twaria ruirigo rurumu rwa mwaki wa roho mutheru ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo na nĩgetha tuone mawĩko ma ithe witũ Ngai ciana citũ itigũkua twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaiga nĩ ngitĩre na mwaki wa roho mutheru matigũkua nĩ megũtũra muoyo twametĩria ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani twamahitha harĩ we Ngai ithe witũ twaria muthamaki athuri aitũ matigũkua nĩ megũtũra atumia nĩ megũtũra Jehova matigũkua anake na airĩtu matigũkua nĩ megũtũra Mwathani wekana ũguo Jehova tũtũrĩrie ũhoro wa mathĩinĩ witũ muthamaki wa thayũ nĩ ũrokire ũramethũra tũtembe kũremete mũndũ wa kũmethũra tũtembe mũhuro wa riũa ũramethũrire tũtembe Mwathani mũtũra muona nĩgetha njũkage harĩ we atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyinainia Mwathani ndũkareke ithuĩ tũmenyanĩte nawe tũinainio nĩ mathĩna ndũgetĩkĩre ithuĩ tũmenyanĩte nawe tũinainio muthamaki nĩ maũndũ marĩa me mũhuro wa riũa ndũgetĩkĩre muthamaki tũmakio nĩ arĩa marogaga na makaragũra muthamaki nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ hinya ũranjĩra muthamaki wa thayũ rĩtwa rĩaku nĩ thabuni mutora muoyo rĩtwa rĩaku nĩ thahabu muthamaki twagĩtia thahabu thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ona twetia thabuni wa gũkumutha ngoro cia ndungata ciaku wekana ũguo nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa rũgoco rũu mũtũra muoyo ohora andũ aingĩ korokoro-inĩ Mwathani aingĩ maikirio kuo matarĩ na ũru Mwathani no tondũ muthamaki wa gũkungĩrio wara no tondũ tu wa igenyo mũtũra muoyo githĩ ti wararutire Paulo na Sila korokoro onaya muthamaki ndũremetwo Mwathani onaya ndũremetwo mũtũra muoyo manyite na guoko gwaku Mwathani nĩgetha ũmonie wega kũringana na matukũ marĩa monete thĩna monie wega makenie Mwathani kũiganana na matukũ marĩa monete thĩna Mwathani arĩa othe muthamaki mahinyĩrĩirio Mwathani makenie rĩu Mwathani Jehova matukũ-inĩ marĩa mothe monete thĩna Jesu kĩgongona kĩama aya marwarĩte mũtũra muoyo makenie rĩu ũmahonie Mwathani mũtũra muoyo mariganĩrwo nĩ mĩaka ĩrĩa mananyamarĩka nĩ mĩrimũ makenere mĩaka ĩrĩa ũkũmane Mwathani ĩiganainio ta mĩaka ĩrĩa monetio mathĩna mũigwatha na mũtugi ndaitha Bishop John gĩthire thakame-inĩ yaku muthamaki wa thayũ na ũruoka ndũkũmũkora ndamwĩrĩra na rũirigo rũrũmu rwa mwaki wa roho mutheru ũruothe muthamaki wa thayũ ndawagithia hinya ndawagithia kĩene ndaigane mũhithe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wekana ũguo maũndũ mothe twamaheane harĩ we Ngai kĩhumo gĩa thayũ nĩ wĩkĩrĩkĩro nyitĩte kĩambĩrĩria tũtoranĩrio tũhithe nĩ tondũ nĩwe mũirigĩri ũtũirigĩre gatũrũme gwa thingu na ũtheru ũratwĩra muthamaki tũtikamakio nĩ arĩa moragaga mwĩrĩ ta tũmakio nĩwe ũragaga mwĩrĩ Mwathani na ũgacoka ũkawĩikia jehanamu ona arĩa angĩ ũkamahe muoyo Mwathani tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro ithuĩ tũkũĩ tũtũrĩrie gũkwĩhoka ithuĩ tũkũĩ tũtũrĩrie muthamaki wa thayũ kũiguaga mũgambo waku kũũhingia na kũwathĩkĩra wekana ũguo Jehova ndagũtia ndakwambararia andũ aku magĩthi kwĩigĩrĩra muthamaki mũigwatha maumĩrĩre Jehova muthamaki na mĩgambo yaku maimĩrĩre na nyĩmbo cia ũtoria maimĩrĩre na nyĩmbo muthamaki cia gũgũthathaiya nĩ tondũ Jehova muthamaki kũgũkuri-inĩ ndũkainĩrwo kũgũkiri-inĩ muthamaki ndũkagocwo na ndũkambarario andũ aku magĩthi kũhurũka Mwathani mũigwatha mainĩre Jehova muthamaki maroinĩrwo nĩ ũtatũ waku muthamaki nĩ tondũ na rũgoco nĩ rũrĩ mũci wa matu-inĩ magĩthuthĩrwo nĩwe muthamaki wa thayũ nĩ tondũ roho mũtheru nĩwe ũtũcayagĩra na mũcayo ũtangĩgweteka ndakwambararia ndagũtia ndaiga wĩ wa ma
na we wa Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe utatu-ini waku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twawana twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ kũrĩ na andũ mararoka wĩra matigagĩthi gũkĩbutwo wĩra nĩ gũgĩcũnga kana macererwo nĩ gũthiĩ, na gũtirĩ mũndũ mũrigĩrĩrie kũhoya nyũmba-inĩ ya Ngai ona kana kũina, gũtirĩ ũndũ mũrigĩrĩrie. Waigua nĩ kwĩigĩrĩra, gũtirĩ na ũndũ mũrigĩrĩrie. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Amen. Kwa Yesu rogera Jesu kahora kahora wera aya luka kwa Yesu